Oh,
him tonight. When they make kuna matigiri kana pameleno, maitenge maya maito, ulinkane maito, ulinkane pameleno. Brothers and sisters, they know what it is. Just so I'm holding here. I make a hold of mega. I make it now. I'm talking in the corner of Taki. They know what it is. Just so we worship you, God. We worship you, God. We commit your able hands, oh God. Yeah. We commit them in your able hands. Hallelujah. Gracious God, we pray for peace. We pray for peace. Heavenly Father, in the name of Jesus, we bow down before you this night to honor you. We bow down to worship you once more. Even during this difficult and trying moment, we worship you. We give you glory. We honor you. There is nothing, there is no one that can make you change from who you are. Even when things are so tough, even when hearts are moaning, even when tears are flowing, even when we have questions without answers, you remain Jehovah God. And that is why we bow down to worship you. Our prayer to you is that we do not have any other hope except you. There is nowhere else this family can run to except you. We gather here to plead with you that you may hear their cry, that you may heal their hearts, that you may walk with them in this journey, that you stay with them in every minute. Yes. We commit Mama Kagema in your hands. We commit her soul. Yes. We commit her health. Yes. We commit every component of her life. Hallelujah. That gracious God, you will hold her. Yes. You will hold her. Yes, Lord. Your angels will surround her. Your angels will surround her. That nothing bad will happen to her. Yes.
during this season of hard questions and pain. I pray for the brothers and sisters. I pray for them, Lord. Remember mercy. Remember mercy, Lord. Remember mercy, Lord. After all is said and done, they will go back to their beds of pain. They will cry on their pillows. Heavenly Father, send your angels to surround each one of them. Comfort them. The Bible says, you are the comforter. You are the comforter. You are the comforter. We have seen it. You have comforted so many of us. You made us overcome such situations. I pray tonight that this family will overcome. And anyone close to Kagema, anyone close even today that worked with him, I pray tonight that you may comfort them. Walk with us this journey. Walk with us this journey. Continue closing this window of pain. Continue closing the door of pain until we overcome. Hallelujah. And I pray that you may receive the soul of our brother. Yes, you took him when he was so young, but we know you also love good things. I pray that you may take his soul and rest well in the heavenlies. Even as we start our meetings today, we pray for your grace. As we continue in any plan that we have, walk with us. Anything that is required to prepare a great send-off of our brother, provide, because you remain our God and our provider. Hallelujah. Kila kitu mikononi mwako. Kila kitu mikononi mwako. Yes. Amani ipitayo fahamu za wanadamu. Yes. Naomba iwe na familia hii. Yes. Jamii na marafiki. Yes. Tuanze na wewe mkutano huu. Yes. Na kila siku tuwe na wewe mpaka siku ya Jumanne tutakapopumzisha ndugu yetu. Yes. Tuongoze, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Tutigoikara tukwino igosho igire nigetha mufia oerere ko guturugana nigetha igosho ngai na igosho igire na njo ni tokurathimo ni ngai tondu wa gutuhe mweke ucio. Tore na Yesu turuhe. Turugame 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 nigetha tuile kigosho. Turugame tuhurira Yesu ni kaila kibudi shokia ditima ha tuhurira Yesu ni nigetha tugoshe kai. Deinagira Ngai wakwa, deinagira Ngai wakwa, deinagira Ngai wakwa, matiko matiko matiko, deinagira Ngai wakwa, deinagira Ngai wakwa, ora kohe deinagira Ngai, matiko matiko, matiko, wakara ya Ngai wakwa, wakara ya Ngai wakwa, wakara ya Ngai wakwa, matiko matiko,
Thank you muno Gacara na timu yako Kinasari. Mwathani akũrathime na gũke wega. Tũtanambĩrĩria kahe maikio. Yone kahiga. Tũtanambĩrĩria gwenda rebe kũrĩa thutha tũcoka-cokete cia mbere twĩbange wega itĩ ciĩko cihũrĩte wega tafadhali nĩgetha mũcemanio wonanie andũ maikĩro kĩmwe nĩgetha kwagĩrĩra tũnĩ ũguo kuhanĩrĩrie wega ta andũ mekwendana mũno atungatĩri othe mwena ũcio maratwarwo marathiĩ wega tiga mũrata wa Jesũ hau wĩnyitĩire hau no hega no atungatĩri ndona me mwena ũrĩa nĩgetha haha ikarwo nĩ andũ angĩ arĩa mũrabanga andũ a Mũi wa Njaga njurĩria haha ũguo no hote kũndutĩra nginya arĩa me thutha gũndehere haha ũguo twere tũkĩendaga kuoneka kwĩna mathĩna gũkũ mbere hatiũkaga wega nĩgetha hagĩre alafu Wambũi amwĩtoka mwathĩkĩra tondũ nĩ kwagĩrĩire mũno ũguo arĩa weta Wambũi ũkanege hau mbere ndũretwo onde na ũkena mũthuri ũcio no kire tene mũno ũmarehe itĩ ici haha mbere nĩgetha haikare wega na nĩgetha hagĩre mũno nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega kende mũgeithie rĩngĩ nĩgetha andũ othe mahote gũkorwo manjigua wega nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega Mwathani arogocwo amen mbere ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo mwĩtĩkĩrĩte gũka na kwĩyumĩria nĩ mwĩkĩte ũndũ wa bata mũno tondũ rĩu bamĩrĩ ĩkĩmuonaga ndĩraigua wega na ĩkaigua atĩ nĩ mũrahota kũgayana kĩeha nao tondũ kwaria ma ĩrĩa ĩho nĩ atĩ bamĩrĩ nĩ na ihinda iritũ mũno na nĩ tuoĩ ũguo no ngakena na ngaigua wega ndamuona Ngai wa mwega mũrathima na no wega muge amen ugai amen angĩkorwo kũmũtongoria mũkĩingĩragĩra ũguo no kũreme ciana cia Ngai kamũtaranjĩtĩkĩra nĩ mũtongoria nĩ mũranjĩtĩkĩra nĩ harĩ ndakĩaria ngona mũtiracokia ngamaka mbugaga mũira chairman akinye twĩna mũnini wa chairman haha andũ Sara wendo yo kũnyita andũ aya ũgeni handũ na chairman tondũ chairman ndagĩkinyĩte na nĩ njũĩ wendo tuĩkire nĩ mũnini wa chairman Peter wa Gatanga ũguo handũ na chairman ũkwanyita andũ aya othe ũgeni tondũ ũguo nĩguo wega Mwathani arogocwo ĩndĩkani ũguo tũtagwo dada Sara na Wasugudi na thĩinĩ nĩ gũka nĩguo nĩ karibu mũno ũndũ wothe tũgwĩka tũrute na ngoro ĩmwe kũheana tũheane na ngoro ĩmwe ũndũ wothe tũkiuga tuge na ngoro ĩmwe karibu sana asante thank you mũno dada Sara ũcio nĩwe mũnini wa chairman ũguo tũnyitĩte ũgeni nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũnyitĩte ũgeni na tũigua twĩ harĩa hagĩrĩire kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩngũcoka njĩte mũtungatĩri Timothy tondũ nĩ mũrata mũnene mũno wa bamĩrĩ ĩno na nĩ amakuhĩrĩirie mũno ndagũtua bamĩrĩ rĩu handũ-inĩ ha bamĩrĩ ũkorwo tũnyitio ũgeni na rĩu menye kuma rĩu gũthiĩ na mbere mĩcemanio yothe nĩ ũrĩa arĩ handũ-inĩ ha bamĩrĩ Mwathani witũ Jesũ arogocwo Bwana Yesu asifiwe kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai witũ no rĩgocagwo rĩtwa rĩakwa nĩ Timotheo Ng'ang'a wa Kamau ndĩ mũtungatĩri njũgĩ ũhoro ũrĩa mwega ũhoro ũrĩa ũtũragia andũ muoyo ũhoro ũrĩa ũheanaga ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria ũhoro ũrĩa ũheaga andũ mwĩhoko ũhoro ũrĩa ũheaga andũ thayũ Mwathani arogocwo handũ-inĩ ha bamĩrĩ ya Karangũ yothe the Karangũ's family at all nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ matukũ marĩa mothe tũgwathĩrĩrwo gũkorwo tũrĩ haha nĩarĩa maratabania no nyende tuga atĩ gũkorwo kwanyu nĩ gũtũkenetie mũno nĩ kũratũmĩrĩria na nĩ tũraigua atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na inyuĩ hamwe na ithuĩ Mwathani arogocwo koguo ngwenda kuga Ngai witũ tũrathima tũkindĩrie
Ngai witũ tũrathime tũkĩtungatĩra ũhoro ũyũ, na nĩ ndĩramenya nĩ tũgwathĩkĩrwo na arĩa megũtũtongoria na maũndũ marĩa mothe megũtwĩra megemaine na ũrĩa tũkũhũrũkia mũthoithe witũ ũrĩa ũhurũkĩte. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmeka, ngoro citũ ikenete na ciendete, nĩ njũĩ nakĩo kĩrathimo nĩ gĩkũrigia na ithuĩ, na ngumo na ũgoci nacio icokerere Mwathani. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega handũ-inĩ ha family. Thank you. Thank you, Mfe. Thank you muno mutugatĩti mũtheo, ũthiĩte wega ũguo, ũrathiĩ wega. Na mũndũ ta rĩu arĩkia kwaria, ona no nyone handũ ha kwĩnyitanĩria, tũkaringĩra mũndũ ũcio karuge gũkona nĩ ithuĩ nĩ tũragayana kĩhana family. Githĩ tiguo ĩ? Rĩu kwarĩtio nĩ ariũ acio erĩ marĩtie mahũrĩra indo wega. Ndio tukagana gacana kau tondũ guo wega. Pastor Julius, mũcemanio nĩ ũrĩkoragwo na atungatĩri aingĩ, na nĩ tũrenda atungatĩri aingĩ mokaga mũcemanio ũyũ. Ũguo nĩ ngwenda ũkĩonyithia atungatĩri othe ũgeni nginya arĩa maratuona online, ũmanyitie ũgeni nĩgetha athiĩ wega. Hũrĩrai mũtungatĩri Julius. Mwathani agocwo ndũkĩnjĩkĩre guoko ũmwe njũtũtĩrie ũthũ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Julius Ngugi, ũnjĩre na kanitha wa JCM, na njũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũrata wa brother Karangu hamwe na family yao, nĩgetha tũmomĩrĩrie kahinda gaka karitũ. Na tondũ ndarũgama nĩgetha nyite atungatĩri othe kũmanyita ũgeni, kwenda kuga atĩ mwe karibu sana atungatĩri othe a ikĩro ciothe, pastors, reverends, evangelists, bishops, mũndũ wothe wa gĩkĩro gĩothe kĩrĩa atungataga, me karibu mũno thĩinĩ wa cikaro ici, nĩgetha tũnyitĩrĩre family ĩno na nĩgetha magĩe na hinya kahinda gaka karitũ mũtũrĩre-inĩ na family-inĩ yao. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Asante sana. Mũringĩre ikaro rĩkĩega. Mũcemanio wambagĩrĩria ũguo, no gũthiĩ tũrathiĩ tweneire njĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩ tondũ tũgũbatara investors kũndũ gũkũ, na arĩa magĩkinyĩte nĩ ngwenda manyitwo ũgeni othe nĩ mũndũ gwĩtwo Gatepath. Ũcio nĩguo mũcemanio wa mbere wendaga gũthiĩ nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Mũringĩre ikaro rĩkĩega. Thank you muno Mũbĩa. Mwathani agocwo. Ũtongo Mũbĩa uga njĩtagwo Njogu Ciri, na ndĩ haha tondũ Kagema ararĩ mũrata wakwa, na kambuni iria ararutithanagia wĩra nacio nĩ ĩmwe itũ ya Gatepath, tũramũheaga wĩra. Athengia woguo ararĩ wa gĩkundi itũ gĩa Commander, tũkoragwo rungu rwa Commander, kũrĩa nĩkuo tũrathondekaga skits na hamwe nĩ agĩcokia kĩndũ-inĩ ya Kairu. Kwĩ mwena wa investors, nĩ wega tũnyitĩrĩre family ĩno nĩgetha tũhote kũhe mũndũ witũ Kagema a decent settle, na ningĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũmĩrĩria family. Na ũtongo kũra aria marathi makiugaga nĩ ihinda rĩa kũmahe ciugo njega, nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩrĩra na ti ihinda rĩa gũtetania. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩkega. Thank you. Tũgũthiĩra gacĩra kau tondũ ũguo noguo ngwona kwagĩrĩire. Nĩ ngwenda nĩ ũndũ wa andũ arĩa me online ona arĩa me haha, mũtungatĩri Sir James, ona okorwo ti ihinda rĩa gũthomerwo ndũgũthoma maũndũ marĩa twandĩkire kana maũndũ marĩa twabangire ma budget, no kuuga gũkuga kĩrĩa tũrabatara nĩgetha rĩu andũ maambĩrĩrie kũhutia ngoro-inĩ ciao, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩkinya hau laini ĩkorwo ĩigĩte. Ũguo nĩguo ngũkaribisha haha nĩgetha ũkĩnyitaga andũ ũgeni ũrona tondũ wĩ ũmwe wa arĩa marabanga maũndũ maya, ũcoke ũmere tũthondekire budget ĩhana atĩa, ndũgũtarĩria details, ũgũka ugĩte o kĩrĩa tũrabatara. Ndĩkega. Mwathani arogocwo, Mwathani Jesu arogocwo. Pepsa na ndimpono kagagatikana ile muno mundu wa Ngai. Asanti. Ndoga jitagwo Reverend Sir na ndimuhonoku waine wa umuthi na njuge otũrendere gwĩrĩira tũrĩ na ngatho to every one of you arĩa marĩ haha, arĩa marĩ online, arĩa mahũrĩte thimũ, arĩa mandĩkĩte messages, arĩa mathiĩte mũciĩ gwa Karangu kakwana kwa any other sibling kũmũmĩrĩria. We don't take it for granted. We don't take it for granted.
tondu ndu ndungihotekeka ni mundu ari wiki na riria matuona otoragira ugire ira our presence never make a lot of difference. Andoya message ya mbere ya grief kana ya mourning ira twitaga denial. That is the first stage. Na no kinya tumetekeria magere that stage tondu tira ithi gwitikira that such a person has left. To stage ira akuria Ngai ciuria imwe njega na imwe njuru. To stage ya blaming each other. That is where we are. No Ngai ni atumaga mundu wa overcome that stage. Na turarikanire, let's be there for them. Sister, brother, any family member, ukimenya ni murata waku, stay close to them. Ndiraugire ira ona kondo ndo komwira, just remain there. We share this grief until the end. Na nikwenda kuga bwana Mufia odoyo timohugo. I remember some years back, didn't can me akairi na ndienda that memory. Ndienda that kujokia ha neigana. I lost 3 family members within a short period. Na mukidwa Mufia, I lost a nephew. So after a few months, I lost my father. So the father of this nephew, that is my brother. Akihuruka. And everything was said about the deaths. But one simple thing, nega yunitagerera muoyo wa mundu na no yoya. Overcoming requires grace. Karagwe in your family. The best thing you will do is to pray for you. And one thing I'm sure of, Ngai yako mumedai. Na Ngai yako tumamu overcome. We will forget about it. Na memories share Kagema togoti kuona idia jega. Todu horo maniati. Kagema was a very good young man. Tena mifago itu ila tofagete ni gimono. Chairman yo kanya go to brief. But our tentative budget ya madiko nesirigi milioni igere na magana mugwaja ma 2,750,000 maudu mo the included na Mufia beshaisi turabatara gukoro tucionete on or before Monday tondu madiko ne ma Tuesday okura kagio ini. So that is our budget. Na neturete kiarame group ini arame online everyone maudu mane tu hota akumeka tu hamwe. We will get the money. Na no tuone nyige Mufia, this is my prayer. Tuone nyige totigie tondu Kagemara ina mutumia na mwana. Kagemara ina mutumia na mwana, no twende gutigira mutumia ucio na mwana ucio future ona kiria twatigirie kana uria twamwikeire ndugu itwika mata muno tondu we are now the fathers and the mothers amwana ucio kugai twamurathime koguo twithime kuringana na budget itu turute indo citu kuringana na budget itu. And God bless you. Nitoke kihurira utugati wa James. Thank you. Ndone tuthiite wega nikwenda kaundu kau andu mamenye anokorwo chia manire ngamutariria ndaigua guo ni tondu andu arĩa me online na no mende gutu support na gutunyitirira nigetha tugithiaga na mbere ni tukumahe na mbere ndikane andikitwo hau ira magitunyenya nike ira magitunyitirira nayo nigetha maundu mothe mathie wega. Diana Kamande ruka nawe nguhe handu uheane ndumĩrĩri ciaku cia macakaya ruhoro wa kunyita andu geni ucio wothe nĩ marĩkĩtie kũnyitwo rĩu ukoheane ndumĩrĩri ciaku cia macakaya tondu nĩ tũgũtĩĩte mũno. Ũrĩrai mũtumia ũyũ ruhĩrĩ wega hapo mwena gathĩna andũ a Ngai ũrĩrai mũtumia ũyũ ruhĩrĩ wega. Asante wega mũno andũ kũhithĩte harĩa Kota na Wales Karagwe family yaku pole sana na andũ arĩa othe mamũteithio nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Kagema arĩ mũndũ wa andũ gũkũ mtandao-inĩ nĩ tũramuonaga ndaramenyire nĩ aingĩrĩte industry nĩ ũndũ wa dada Sarah tondũ ndĩ follower wa dada Sarah mũno. Karagwe ananyitĩrĩra andũ
wanacakaya na andũ, wanateithia andũ. Niĩ ndĩ ũmwe ndĩ beneficiary wa ministry yaku. Mami arahurũkire mĩaka 2 mĩthiru, 24th of this month nĩguo mĩaka 2 nĩ ũndũ wa cancer. Nĩ wanyitĩrĩire, nĩ wanyũmĩrĩirie, na ndekĩrire mbica ĩrĩa twahũrirwo nawe KU. Ũtukũ ũcio mami andĩkĩrĩirwo death the next day. Nĩwe warĩ mũgeni wakwa wa mũico KU that night. Na ũhoro ũcio nĩ ũrangũthire tondũ gũtiramakania ũrĩa gwĩkĩkĩte na ũrĩa kũrario. Ona niĩ nderigwo ndoraga mami, nderigwo nũraga mũciari wake. Koguo andũ nĩ makwaria, matirĩkĩtie kwaria. No kiugo kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wendete family yanyu. It is evident. Ona andũ angĩ mangĩaga gũkũrutĩra wĩra, Ngai no akũrutĩra wĩra. Haro, I'm very sorry for what you're going through. Andũ a mũhuro wa riũa matirĩ mwĩki wega. Nĩ tũmarutagĩra wĩra, no matũrĩhaga wega no Ngai wa muoyo amũririkane na amũgirie maithori. Nĩ ndutaga wĩra na andũ arĩa makuĩrĩirwo everyday. Area yakwa nĩ ya loss and grief, na Sir James nĩ wangenia rĩrĩa wauma Kagema ararĩ na mũtumia, na kĩrĩa tũgũcanga gĩkoneo mũtumia wake. I champion for the rights of widows and widows, na nĩ nyendete mũno rĩrĩa family ĩraririkana kwĩ mũndũ watigwo. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matigirwo gĩtunywo everyday. Na koguo rĩrĩa ndĩraigua mũndũ akuĩrwo nĩ atigwo na nĩ aheo kĩndũ, ngoro yakwa nĩ ĩcokagwo nĩ thayũ. Ngai wa muoyo mũrathime mũno mũbea. Thank you so much. Nĩ warĩ MC hĩndĩ ya mami, mawĩra maya Ngai nĩ amaririkanaga. Ngai wa muoyo kũririkana, karako twĩ hamwe nginya mũico wa rũgendo rũrũ harĩa Ngai egũtũhotithia. Asante, thank you. Kaunde uguo, tukaboneza Mungu karoheke hogo. Nĩgetha hathii wega. Karibu sana Bishop Jane. Na atuteteri maroka mwena ũyũ Bishop Jane. Hau ũragĩtwarwo nĩ hega. Mũcio agũtongoretie nĩ agũkuonia nĩ ha. Nĩ hega. Asante. Ũhoro mwena ũyũ. Chairman Ndora nĩ wakinya ũrĩa chairman wa mũcemanio ũyũ. Ũtũmũta chairman Martin wa Janet. Tondũ nĩwe twerirwo nĩ Ben. Nĩ atũtigĩra ta chairman witũ wa aini. Kĩo tũgwĩtaga ũguo. Karibu sana mũgathe Ndama. Na nguona ihinda rĩrĩ rĩrĩega o nawe. Ũgwete ũkaũndũ. Ũnyite andũ ũgeni othe. Investors mekũnyitwo ũgeni. We ũkogethia andũ. Ũkĩheana ndũmĩrĩri yaku ya macakaya. Orera ida makaro hike tafadhali. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Karako mwana family yaku oreke poreni sana. Atui haha tũnyitĩrĩre harĩa Ngai egũtũhotithia na nĩ ndĩramenya nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa gũikaire maũndũ mothe nĩ ma Ngai. So take heart you and your family, and I know maũndũ nĩ megũikara wega. Twĩ haha na rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ nginya tũrĩkie maũndũ maya mũthenya ũcio twakĩiguo nĩ wa Tuesday. Ndĩramenya Ngai nĩ egũtũhe hinya. Poleni sana andũ a muoyo mũrathime na kamĩtĩ itũ tũkoretwo nĩ chairman kidogo ndĩramũmenya wega nĩ ũrĩkũ. Ngai sawa nĩ gũkwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you so much. Dada Sara mũnini wake Msiri hau tũtirĩ safe mũno no Ngai nĩ egũtũteithia. Kĩramũhokera gĩturwa kĩnene ũguo no nĩ gũkwagĩrĩra. So ona tũgĩthiĩ itũ ndĩramona harĩa. Karibuni sana tũnyitĩrĩre andũ aya na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Thank you. Utkirikireta makaro hekega. Asante. Wamai na igoro rĩu. Wamai na igoro. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩthiaga ũguo. Tondũ guo mwathani natũteithia gĩgathiĩ. Au gĩbungo kĩmwe tu. Kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenya gerera wega maitho maku nĩ mabarana kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ Somane, wete bono na goiguare.
twarĩrie kiugo kĩa ndagĩka 5 mũringĩre iruhĩrĩ wega no ũgũtũhe rũtha rwa gũikara thĩ. Thank you. Tuikare thĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Oi, etikia itu tondu ndinatuga mũgoce ndauga Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tegeithia mũndũ ũcio ũngĩ mũrane kwega. Ũgaita tu mũrane kwega. Na ũgĩcoka ũkĩmũrana wĩtagwo nĩgetha mũkĩmenyane. Ũkĩmenya kana wĩ safe. Nĩ akũheretwo. Mwana ragwo nĩgetha waigua ũcio mũriganĩtie na akaretwo wa cũcũ. Ũkĩmũherere ndagagĩũke maũndũ matarĩ mega. Thank you. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete na ngenda Jesũ tondũ wa kũnjiguĩra na kũnjĩka maũndũ mega. Na kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩcakaya hamwe na bamĩrĩ ya Karangũ. Karangũ nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ mũno. Karangũ twamenyanire nake hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kũritũ mũno hĩndĩ ya corona. Rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩathire handũ nĩ gĩa kũrĩa. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Karangũ Ngai akĩmuoire. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno Ngai akĩmuonera kanya ga kuona wega mathĩna-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ thĩna no ũke ũgĩkũhingũrĩra maũndũ mega. Mwathani akumio. Ũguo nĩ wega rĩrĩa mũndũ agerera mbara kana moritũ tiga kweaga ũndũ ũcio woka mũru tarĩ oru tu woka gũkũnina. Ũru no ũke nĩgetha ũkuonie njĩra ĩngĩ ya rĩũrĩro. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ciringi nĩ amena igana. Ciringi ũngĩmĩgũithia ĩgwe na mwena wa bica ya mũndũ kana nyamũ no ciri. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tondũ nĩ mũrata wakwa nĩkĩo ngĩũkire na nĩ ndĩmwendete mũno Karangũ na bamĩrĩ yake na Karo nĩ arata akwa na ndĩmatĩte. Rĩu ngũmũhoera tu Ngai amũhe hinya na muongerere wĩtĩkio tondũ kũrĩa nĩ akiugire o ũndũ na ihinda nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũtheka. Kũrĩ hĩndĩ ya gũtheka na kĩ? Rĩu nĩ mahĩtia manene mũno hĩndĩ ĩrĩa ya kũrĩra nĩguo ũrenda gũtheka. Na no ũretha maũndũ magũtũma ũtheke na ihinda rĩu tirĩo Ngai akũhete. Nĩ ũru mũno mũtungatĩri kwa bendi kũgũra nguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda o ũgũre mũtutu. Rĩu nĩ mũkũgiana na Ngai ũkenda ũgũre kĩrinda na arenda omo. Rĩu nĩ wega ũkũranaga mahi ta hũtĩrĩ mũgũre kũranaga mahinda. Ona mũndũ ũcio kĩrĩa kĩratũ kĩa mũkanye na ihinda rĩaku ti rĩu. Wena tigana na toire ku. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ngwenda kũrĩa kiugo kĩnini mũno gĩthĩ wa kũhera thura ngwenda mũthuri mũrata wakwa Timotheo tondũ nĩ ũkĩoĩ ndakĩragwo mũgunyi thoma. Itiwe kana ndakĩrwo magakiuga thomera. Kana tũgũrũ wa Ngai. Na no etigo gwatha wĩ mũnene wakwa. No ũkwĩhoya tu ũnyitĩre hau. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa indo igĩrĩ. Ekere. Ndio gũkũhere. Ndio cia XCCCD nijue kũhere. Sawa. 10. Kũhere 10. Hau ĩmwe. Ndĩrenda kwaria indo igĩrĩ tu ndĩkie ndagĩka ithano cia kwenda gũthirĩra mbia. Ngũthomere tikarĩtio haha ũguo. Ĩno baba. Atĩrĩrĩ. Ngiguo rĩ. Ngiguo. Nĩone kĩndũ kĩmwe kĩa mbere ngiguo. Mwathani akumio. Nĩ tũmaga maguta mamwe mathondeki maikie kĩhera kĩũru. Amborogamĩra hau. Ngiguo. Okay, ndikwaria cia kũmanĩria mũno tondũ ndigũkĩte iharĩirie kũmanĩrĩria na rĩu tũkũmeria kana mbere tũkĩkũmũmĩrĩria. No ciugo ici ndĩratwarire ithuothe tũkire na arĩa maratwĩrorera ona me mĩciĩ-inĩ. Twathomera ngiguo nĩ tũmaga maguta ma mũthondekani maikie kĩhera kĩũru. Ũguo nĩ mũthondekani na nĩ arutanire mũno ũtukũ na mũthenya akeima kũrĩa na kũnyua o atigire nĩ ona maguta. Na indo iria ciothe tuonaga kwa mũhuro wa riũa kĩndũ gĩtambũrĩtwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo maguta. Mwathani akumio. Fulani kiuza mũtungatĩri wakwa. Maguta nĩmo mamũranaga. Maguta nĩmo makagia mwaki. Maguta nĩmo mateithanagia. Maguta nĩmo matũmaga mũndũ arure. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo harĩ mũthondekani rĩ nĩ arutanĩirie mũno nĩgetha athondeke maguta mega na agĩtiga nĩ amathondeka na nĩ ona nĩ mega na agĩtiga maiga amaharĩirie wĩra wamo. Bwana Yesu asifiwe. Na tũrania ũguo noguo mũndũ hingo ciothe no erutania mũno ũrĩa ũngĩtũma mũthuri waku kana ciana ciaku na mũtumia ũgacĩre mũno. No hĩndĩ wa matiga ta maikara wega rĩ hakaingĩra mũndũ ũngĩ ũtarĩ mwega thĩinĩ wa maguta-inĩ macio kana ũndũ-inĩ ũcio bangĩte. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ maguta athondeka mega no nĩ herwo atĩrĩrĩ ngikuo ĩngĩingĩra maguta-inĩ macio maguta macio manjage gũika kĩhera kĩũru. No mbere mataingĩrĩte eki maumane kĩhera kĩega nĩ megũkenagia mũmathondeki
no enda ngirire matho manaisa sibibe ogo thindi ogo tuikarete kana ogo tutura society no turiri ni turi andu metagwo maguta na ni kuna andu makoma hanangi maguta nangi kana omone maguta no moneki ogo hau ikarete menye musho muri garete kana maguta kanengi ogo hekere gurukia kigaki todo no kinya kindu kiega kirigane na kindu kio kana tu gothiana ngai bwana sibibe o tie konyo muri horo mwathani akumio hara kindu kiega ni hara kindu no gike kiega re gitithukagia kioru kira kioru ni kithukagia maguta matinugagia ki gini anugagia Ako mati ni haba no makumathoku neki ya gukuhirie tono maguta magucagĩria indo ciothe mwathani akumio mwanaweza sibibe ona taru tu family tumombererie ni kuri ndo kuma ira ohoro cio wamenyeka watuĩkĩte koja mbere ya njũru ĩmwe ithoma hara ta mewani kosa hena igiri na yatuĩka yakuo nĩguo wĩ njũru githĩikaraga nona kĩndũ kĩu kĩũru kĩngĩgwo gwĩ kĩndũ kĩega nĩ gũkua gĩkua na gĩkaja kũmunga nĩgetha mwene maguta mamenya he kĩndũ kĩu kĩingĩri mũtũrĩinĩ waku angĩkorwo he maũndũ matarĩ mega angĩkorwo nĩ wanunga mathĩna kana moritũ tiwe wendire kũrehe kĩũndũ kĩu nĩ mũrata ũcio mwariganĩtie nake wĩtagwo ki waingĩrĩrie bamĩrĩ yaku maũndũ ma gũtũma ĩrunge bamĩrĩ yaku nĩarĩ njũru nĩ kĩũkie mũthikatari ndoma andũ ikaja hatugatigĩra gwĩtũguo biacara yaku ona ĩkĩatũma thingirie hena ngiaru no mara ukora atĩrĩrĩ maguta ona mangĩnunga mathiĩ gũtuĩka maguta hatiano mara matarwo nĩ ngĩruta gwĩkĩra tondũ nĩyo ĩranunga maguta magatũme magu ũguo bamĩrĩ citũ nĩ ikũrũgama ona ciaingĩrakire ithuĩ no ngitũrĩeheria yakua tondũ no nginya yũragwo nĩ gĩkĩ kĩega ũguo ndũkaremake nĩ mũndũ ũkũhũraga kana mũndũ ũgũcambagia agakua mbere yaku na no kamũhe nĩ mũtũrĩre waku tonegi githĩkĩkĩria thikũ mũgwanja githĩria mũno ona ĩmwe onete kũragwo nĩ maguta-rĩ nĩ ya thikũ 8 ĩkehera mwathani akumio tara mũndũ ũcio mũrĩrĩtio mũrĩkũ mũtũrĩre waku wothe-rĩ no ona gũtuĩkĩra ngi rehe ya kũruta mũtũrĩre waku mũte nĩũrachigua ona okorwo nĩ mũndũ ũkũheaga mbeca ihana atĩa nĩ anungagia mũtũrĩre waku nĩ ihinda rĩa kũmũruta mũte ũtigwe magu nĩgetha maguta marute wĩra Bwana asifiwe. Oguo horo nginya tukaũrĩkia harĩa ki harĩa mũndũ marathoka kana ndeto njũru tũmenye mũndũ ũcio nĩ na kino ĩrĩkua na tũmĩke kũndũ kũrarĩrio nginya mũrani atĩrĩrĩ hũrai mũndũ wa Ngai rũhĩ rwega rũciũ hau hake rĩu nĩwe Pastor Julius ũgathiĩ naho na mbere o hau gĩtĩ hatirĩ ũguo nĩgũkaga rĩu ririkana ũmenya wega rũciũ nĩwe na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkambia hau hũrai mũtungatĩri mũgunyi rũhĩ rwega Martin aranjĩra atĩ na Martin wĩna maũndũ maingĩ Martin aranjĩra atĩ macakaya maya twamathondeka wega thikũ 8 mũtũrĩre wake nĩguo aranjĩra hau ũguo we wari Martin ndakinya riboti yake we wari ũrĩa ũkwaria no ũmenye na thikũ icio 8 cikĩrĩkia gũthira niĩ ndire ũcio nĩ ndũmĩrĩri makwe Martin wa Janet kwanza nĩkendĩkie wega wa Janet aya atungatĩre ndĩ nao nĩ wega matũgeithie na nĩgetha gũthiĩ wega ũguo nĩngwenda angĩkorwo wĩ haha na wĩ ngathĩ ya pastor rũgama na igũrũ angĩkorwo wĩ ngathĩ ya pastor Frank nĩ njũĩ ndũrĩ ũrathiĩ Reverend rĩu Mike ũkahiũ haha twega tũkageithania haha kũgeithania tu nĩgetha ngatuĩka nĩ ndathire ũhoro ũcio mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona rĩu no mwega ngina gũthiĩte no mwega mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ
Thank you so much. Njitagwo Pastor Frank oragwo kuria JCM headquarters na ngakorwo ndugamirire makanitha mangi maingi ta Nyeri na nikio ndiguku nigetha nyumiririe family ya Karangu na koguo twiguku na tukumũnyitirira. Karibuni sana. Thank you. Akiri kukamuringira karohe uguo nigetha gukaoneka kuri muoyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Na njitagwo Pastor Kim Muhia njagera kanitha wa JCM Limuru. Tuigite kurehe ndore ici cia macakaya kuikara na family yao ya muhe hinya na tui hamwe ihinda riri. Asante kumugera rero. Asifiwe Kristo. Asifiwe. Anijitagwo Pastor Nelson Kifirio Kifara na tugataka kuria Keno na JCM juge kuri family ya Mr. Kalangu, our covenant blood na your entire family nitoe kage matiko kurara kurire arakinya matiko no ni uria Ngai arakionire kwagirire koguo tukite kumumiriria na kumuhenya na kumiayo kinya Tuesday nituko twi hamwe and be strong and God bless you. Asante muligire iro wega. Mwathani agocwo. Amen. Ndarũga makugethania aria tũgathiĩ ngĩte njĩtagwo Pastor Julius na gũteithia kũrĩa JCM ya Gĩthũngũri na ngwenda kuga Kagema nĩ ndĩramũina personal level tondũ rĩrĩa twanjĩrĩirie kanitha witũ wa JCM ũyũ warĩ ũndũ thĩinĩ wa cirika aitũ arĩa mokire kĩambĩrĩria-inĩ rĩrĩa ndaigire baithikiri cia andũ metaga Maria something Ngasane koguo tũroine na personal level no yarĩ mũthuri mũkeni mũthuri mwetia andũ na mũthuri arĩ na ngoro nene na gwĩciria nĩkĩo tũgucĩrĩirie ithuothe tondũ harĩa ũkarũgano arandĩkĩte o ngoro-inĩ ya o mũndũ o ũmwe witũ koguo njuge family ĩgĩe na hinya na Ngai witũ athiĩ na mbere kũmũmĩrĩria. Amen. Thank you. Ciona mũrutwo witũ wa rũciũ mũringĩre irohe wega. Nĩngwenda Lebanet arĩa ndĩ nao no makĩrũgame. Nĩkĩ? Na nĩngwenda mũnguhĩrĩrie oro haha nigetha na inyuĩ mũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũgeithania o ũguo tũrageithania na ihenya rĩu tũtigane nigetha mũtikagĩe ũndũ gũthũka. Mwathani akumie o rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla ndo barakira kikane kĩciria. Kwĩna kĩũndũ. O rĩngĩ njuge ndĩtagwo Timotheo, Reverend Timothy na Ngai witũ mũrathima aromũka wega. Amen. Ona mũkaringa kaũndũ tu ũguo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Reverend Ben Wachege na kuri Karangu witũ na the whole Moriah's family poreni sana na titherũ tũtigĩtigangi maguta-inĩ mũmunyi witũ thengio raini ĩyo ya kũrathima. Amen. Thank you mũno Reverend Ben. Nina mũrata ũtanarĩa ngĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa mũĩ njĩtagwo Reverend mũrata wa Jesũ atungatĩri othe na andũ othe mokĩte ngamũgeithia na Karangu my friend na my friend itu nĩguo atungate kũhungwo gũcakaia mũthuri ũrĩa gatikĩrĩ na ũru na mũri. Asante mũringĩre irohe kĩega. Reverend Jacob ndio gwĩtĩtia tungatĩri ngathe yaku ndio ukoretwo wauma nja onokorwo tũramenya twĩna kĩamũro gĩaku kĩnene gĩa gũtũ mũthikabu rĩu geithania wĩre baredi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Jacob Gathuku na family ĩno na nĩ arata ona marĩa cirika na njĩra nene nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũmomĩrĩrie tũrũgame nao hĩndĩ ĩno marakĩbatara tondũ ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte nĩ Ngai wĩkĩte na kwenda gwake. Ngai amũrathime tondũ wa gũka nĩgetha mũtuĩke kana mũmahĩkĩre kũrĩra. Asante. Thank you. Apostle. Kile gade apostle okete. Daiga apostle. Batire ku. Ogo moja tekelina gitio giki de Bishop Jane King'ori tondũ ta leo Bishop rĩu akinya haha nĩekũrĩkana hena bishop ũngĩ kana haki bishop rĩu eno kũmahe kanya hũrĩrai Bishop Jane King'ori mũhĩrĩga. Asante.
Kwena bishop wake mahekanya na bishop. Mwathani wakwa gũkirwo Euga nĩ wega gũkirwo Barati yakwa nĩ yaku Ngai Mwathani wakwa gũkirwo Mbare ya mũraya mũkirio Barati yanyu nĩ yake Ngai Mbare ya mũraya mũkirio Barati yanyu nĩ yake Ngai. Asante, tunapenda kinyaletwa. Nenda maubira Bishop Jane King'ori, asante. Haya, muligira irohero ya ukirete ru. Karaguno wake na Bishop Jane liokete na okana kanitha kuyo wothe ndo na andu ingi mekuria thutha aria megukite na Bishop Jane uguo ni kwagiriire muno. Mwana one kuheana andu eri ni gwita Sami Watosu okay gaithanie we sawa. Aya ate no ilma Sara igati no hinya we mutike muno ndio na ndema kete my brother ukale mutugethie kigo kimwe tu na tutoleta nawe ndio twabirie group ile yake itagwo itumite ukoke tukanaga twameta nawe Faith and Hope. Tikru vida. Grupo tri grupo de toda a caída do Alo kabele mwana adwasio the male the memo no sio mahana ni maro kabele ne todo diko na tawa kwa yana hedi karibu sana my brother Nikararia Mwathani Jesu agocwo nĩ hĩndĩ kararia rĩu maitho makwa itagwo John Kĩnoiya na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani shirikaga kanitha wa Pefa Church harĩa Thoni nĩ ndoka nĩ tondũ wa kũrehera mirabi ciakwa kũrĩ mũrata na kũrĩ family ya Karagũmũraya mũrata wakwa wa hakuhĩ na ũrĩa ngwenda kuga Karagũ kĩrĩmano kĩnenehe na no gĩtendere no Mwathani Jesu arĩ hamwe nawe. Maandĩko ma Ngai marauga nĩ aratũnyita guoko na agatunyita na guoko gwake kwa ũrĩo. Kũrĩ andũ othe rekei tũhoere family ĩno na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Twĩ hamwe mũno kwanjĩrĩria thaa ici na gũthiĩ na mbere. Ngai witũ mũke wega. Thank you mũbea tondũ wa kũhekanyĩka. Asante. Thank you kamulikira kana hekera. Tukitoa muno. Toro dada sare quality handi ni hamu ni wachira man. Quality ha chairman. Twakairo ukaha. Wakiro ni mwandini yakingira na ndiramuona. He's part of the coordinating team. Oh. Ego kudini. Hauja agifanga na. Oh, hauja. Dada Sara jiroko da tete uke. Wajoe. Wajoe ukaha. Alhamdulillah ni dada Sara urachira. Tone urapanga wira mwana inyo Orera iwajoe kalekera tafadhali. Mwathani agocwo, Mwathani arogocwo rĩngĩ. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩnĩire wakĩathiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ. The family, poleni sana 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 sana. Tahadiaragia muno, tiendete kwaria muno. Ningoragwo na emotions nyingi muno kwa sababu tu brother Kagema, he was a friend, a colleague and a good person. Nikamwambia kwirari hihi leo
Jitikiria tujue umwe as a content creator. Kindly do it also wako juu kesho yako. No matter what. Leke maodo mamwe tuigwire gutuko twiki atia. Let us give the family time ya kubu. Utiki dukio. No tali wahetukira ndakemenya. Ndirio kahetukira Ngai uri uturaga muoyo. Ndirio kamenya ng'ombe ya mundu akoragwo na. Ndirio rutaiguanagirwo. Na gutire mundu ukarigwa ruo taruo ringi. Eterera ukinye hau ukerwo mari urera ari angi. Nitukurumwo muno nitukwarwo. No Ngai uri uturaga muoyo niwe wina kihoto. Titigwa andu akara. Ngai uri uturaga muoyo niwe we kihoto kia mundu. Niwe wombire mundu na niwe woyaga muoyo wa mundu. Whatever you say, remember you have your day. Utire kuyitari muthenya wayo. To the family, karago, rugamo uguo. May God strengthen you. Rugathikiria maundu maingi. Says mom, everyone, mukorwo na hinya ni undu wa Ngai. Ni uguo, ni guthii tukorana tukianurana na hau uguo na Ngai wangu amu. Eterai tuthiko siku 8 tu, one after 8 days. Now do whatever you want to do. Let us give our brother a decent send off. Detu emurendete muno. Si munamupenda. Ni munamwendete Agikoni uramwendete. Wehinyiririe tu ona gikwa musene ni ukuwashaga. Wehinyiririe kidogo tu wata kuharwo ni musene ureke tu harwo thiko icio nyanya ni rugatuma twani nohoro. Sawa. Harwo tu umiriria kwena kadaya stop. Twale kiale ukauheana. Let us give our brother a decent send off. For the sake of this one, for the sake ndio ndo wako yake na hali ya komete netumuhe gitio. Nitweruterei tukamuhe a decent send off. Na mihuko itu na mahoya maitu tumanyitirei ni uguo for now. Twena content creators aige ero na ara inasukua. Content creators penye uko msimame juu ya time. Ucio eta wasi wa gaturume ucio eta wa refuse no give hao kwena magire kwena waithira kwena usinijudge nikumbushe uyo eta wa shake eta wa shake na ne bishop shake na netukwendete muno. Thank you very much. Asante. Jokiwa ndegwa umaguku jokieko ni aguka ni undu wa mwena ucio ungi. Thank you. Wake Ere kiageithanie. Kugeithania. Ere kiageithanie please. Kuita mwana ucio. Waba ko umenya. Ukamwe no kigeithania. Mwathani agocwo. Muriega. Muthikije kiogo ni tondu wa Ngai. Ni Ngai mahinda maugi. Njitagwo Jokiwa ndegwa kana komanda. Ndi muhonoku na Jesu ni Mwathani. Ndi muini na ohongerio muthaki wa mithako ya ngerekano. Ni thiaragia muno andu-ini. Jaragia kurio nenda-ini karia marari murata wakwa muno na Ngai aroke muhe kihuguruko gitathiraga. To the family, Ngai aromumiriria. Asante. Tuhahurire Jokiwa ndegwa ruhirira na ciagi othe. Hau ni hagirire muno. Mukurino othe we goko chairman ujitekirie. Moke haha mbere na Timothy tukatiri mugonyi mwana wa Jesu na Jacob na mama mukurino wothe we nyumba eno riu no ka sa no antire ndogo gyo kwa muthe okai haha nigetha nekere Martin microphone eno na Timotheo mutuheru boru mwetu toibe turera ndine ona yo mukijitho wero Hurira ya kuri rwothe ruhiru wera ciana cia Ngai
Asanti. Ongererai akurino itorohero wega tondu. Ndeko guo na ndirikaga uguo. Tondu Kagema arakiri mukurino na nĩ wega twakĩra ũndũ ũcio na gĩtĩo kĩa igũrũ mũno. Kana atĩ andũ a Ngai. Asanti. Chairman, nĩngorete ndeto ciaku na ngoiga ũrĩ njĩra ũkĩte. Na handũ-inĩ haku tũkinyĩtwo ũgeni nĩ mũnini waku dada Sarah na akiuga we nĩwe chairman, na tondũ chairman nĩ akinya onokorwo no gũcoka ndĩmwe handũ agĩtũtarĩria maũndũ merĩ matatũ. Mũcemanio chairman nĩarĩtie nĩ ũiguĩkaga wĩna hinya, nĩngwenda wambe ũgeithie andũ aya nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. Asante. Nĩngwenda mweke ũndũ mũgeithie inyuothe mũrĩega. Rĩa kerĩ mũrĩega. Ona rĩa gatatũ mũrĩega. Mwathani mũrathime mũno. Njĩtagwo Reverend Peter na koretwo ndĩ chairman kuma ira nginya ũmũthĩ na no tũthiĩte wega na nĩ njũĩ atĩ Sarah nĩekũmũtarĩria maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩrĩ namo tondũ no ngũrũmagĩrĩra ndĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ngũgũca Ngai tondũ nĩ mũkĩte nĩ tondũ kĩeha nĩ gĩthiraga wona kĩagayanwo na mũndũ nĩwe wĩthuragĩra ũrĩa ekwenda gwaka na material iria akoragwo nacio. Mwathani agorogocwo. Material nĩ nyingĩ no ti ciothe ciakaga hĩndĩ ĩmwe tondũ angĩkorwo twĩte nyũmba ya gwaka na mahiga ndũngĩhũthĩra mabati gwaka mũthingi. Mwathani arogocwo. Ũguo no taguo tondũ maũndũ no maingĩ na maũndũ no maingĩ marakĩario tondũ inyuothe mũrarĩ arata Kagema na ingĩ nĩ arata Karangũ na ithuĩ nĩ tũmũĩ. We ndũngĩhota kũmenya kĩndũ kĩrĩa ũkwenda gwaka nakĩo na ũrĩkie nakĩo maũndũ marĩa ũroĩ Kagema namo na marĩa ũroĩ Karangũ namo. Mwathani agocwo. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ inyuĩ mũkĩte ũmũthĩ tondũ mũkĩte nĩgetha tũmbĩrĩrie bamĩrĩ ya Karangũ na tũnyitanĩre nĩgetha ithuothe tũhurukie Kagema tondũ ararĩ mũrata witũ. Ndikwenda kwaria mũno tondũ wa mbirũ ĩrĩa twĩ nayo mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa kwenda tũthiĩ na mbere nĩgetha nĩtũingĩre ha gũgĩetha nĩgetha twambe tweherie kĩeha kĩmwe. Kĩeha kĩa mbere nĩ atĩ Kagema nĩakuĩte. Igũrũ rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ inene mũno rĩtũikarĩire nĩ igũrũ rĩa ciringi mirioni 2,750,000 tondũ rĩu no tũremwo nĩ kweheria kĩu gĩkĩ gĩothe no tũgerie mũno tweherie rĩrĩ rĩragĩtũkorire na Mwathani amũrathime. Thank you, Holy Chairman. Wega. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na no ngwenda gũgweta ciugo icio atĩ tũrabatara mirioni 2,700,000 almost 3 million. Na
Hĩndĩ saa James yakwaragia nĩigire ona korwo tũnanatũkĩrĩrĩrie twĩna mũtumia wa Kagema na no tũmũnengere o kĩndũ ahote gũtwarithia mũtũrĩre na mbere tondũ gũkĩna ruo rũnene mũno. Hĩndĩ nĩtũraĩ na mũcemanio ũngĩ ta ũyũ haha na ndikuga nĩ wao, no mũcemanio ũcio nĩtũrahotete gũthiĩ na njĩra njega mũno. Tuonire ona twĩna group ya WhatsApp mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩ maritũ mũno nĩ maritũ tondũ tarĩu icio waigua milioni icio 3 gũcicokanĩrĩria nĩ ũndũ mũritũ mũno, no nĩtũrahũthagĩra njĩra njega mũno na no kuona njĩra ĩyo chairman ũngĩjĩtĩkĩria no tũmĩhũthĩre gũkũ. O mũthenya tuoka macakaya tukaheana kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, na Ngai nĩatũhotire gũtũhotithia kĩrĩa twabataraga tondũ mũgathani mũiraga ũhoro ũcio arĩ ũmwe warĩa magĩtongoragia. Kĩrĩa twabataraga nĩtuonire ona gĩkorwo kĩarĩ igũrũ nĩkĩ tondũ mũthenya nĩtũhotaga gũka tũkahota gũtioha. Rĩngĩ no ũkorwo mũbango waku ũrenda ũheane ngiri 20 kana ũrenda ũheane ngiri 30 na rĩngĩ thaa ici wĩna ciringi ngiri 2 kana atĩa Salome. Tũkĩona nĩ wega tuoka tũgakorwo twĩna kanya kau ga gũcirogotaga. Dada Sara nĩkũririkana tondũ no ndagĩkuonaga no woka no geka ũguo. No ũmũthĩ tondũ chairman nĩnjũire ũthani ũnengerete no tũgere njĩra ĩyo nĩgetha tũhote kũhũthahũthia tondũ tũramenya maũndũ nĩ maritũ mũno na ũrĩa kũhana tũkwenda tũkageria o njĩra o yothe tũtekũigua atĩ andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka na Ngai witũ atũteithie mũno na Ngai atũrathime. Ũguo ũrĩa kuona nĩ kanya kũheana Brandon hau ũguo na dada Sara na Wambui rĩu mwĩharĩrie kwandĩka tondũ nĩ kwandĩka mũndũ ahethia na thimũ ndĩmwĩraga nĩ M-Pesa ahe kashi kama nĩ kashi nĩ sawa nĩgetha raini yothe yũke wega na nĩgetha Mwathani atũteithie ũrĩa tũgũthiĩ. Mwathani atũteithie ũrĩa tũgũthiĩ. Kwambĩrĩria tu no kuo gwĩ thĩna ndambia kuma kũu kũngĩ kwambia tu no kuo na thĩna ndambia tu kũu kũngĩ maũndũ marĩũkaga meigĩte. Ũguo mũthĩ mũngĩtĩkĩria investors aitũ arĩa twĩ nao hingũre nao kaũndũ kau njoke ndĩmonete kanya ũguo mũke mũnengerete rĩrĩa twĩ nao raini ĩyo nĩgũkorwo ĩ njega. Ũhoro ũcio nĩguo ũhũthĩre ndagĩka 20 na njoke ndĩmone ningĩ kaũndũ kangĩ gathũkagia mũcemanio ta ũyũ nĩ atĩ waheana ũkoima hatiũkaga wega ũtũmaga arĩa watiga wanyita gacara ũtũmaga arĩa watiga makaigua ta wamahũthia. Mwĩtĩkĩre tũhũthĩre ndagĩka 20 kana 25 leo no njĩra ĩmwe ya gũcakaya tondũ tũkĩrĩa hunjĩrie ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ heane rĩu rĩngĩ nĩ ya mũcumarĩ nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ wega. Investors othe arĩa ndĩ nao mangĩtĩkĩra tu no ndĩmahoe marũgame na igũrũ o kĩrĩa mũndũ ekũheana tondũ tũretĩkia twĩ nawe rũciũ noke na ũndũ ũngĩ twacokera tũgĩka mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ngũmwĩra haha matanarũgama ũngĩheana ũmũthĩ rũciũ oka rũciũ na ndĩrĩgũtwo twĩ live rũciũ oka tũtigwĩtagia na nĩngwĩciria andũ aingĩ tĩmakoragwo mũcemanio ũcio nĩ maramenya atĩ andũ aigana arĩa moka ageni nĩo twetagia no wendire kuongerera ũguo nĩguo tũrĩkaga nĩgetha mũndũ wothe nĩgetha ndũkanagie atĩ na ũhoro wa gũtĩra rũciũ mbere ndĩrarutĩte aca mũtungatĩri Timotheo ndĩkũririkana ũhoro ũcio ndĩraũririkana wega biũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ investors arĩa ndĩ nao na twambĩrĩirio nĩ mũgathĩ na ũkwenda mũkĩrũgame gate path no kwenda mũrũgame na arĩa angĩ makĩrĩ kuo nĩ ndĩrona aingĩ mũno ndĩrenda kũmũgweta na marĩtwa ndĩrenda mũrũgame mũke haha aya nao mambirie kũnyandĩkĩra itu kũgera gacĩra kau nĩgetha hathiĩ wega na niĩ mũmenye na mũnjĩtĩkie atĩ waheana ũmũthĩ na niĩ ndikengwĩre
heko undu mwathani ahindi ni gia kumenya rucio kungĩũkagenia ona thaa ici tũngĩhingwo maitho heogerere andũ angĩ nĩ ngũmenya arĩa tumaku ndiũĩ kĩgĩko gĩkĩ ũndũ kĩa mwathani ũkaigũheire ũkaiyũha investors gũkũ twĩnao aingĩ mũno arĩa me gũkũ rũgamai mũke makĩrũgamĩte o erĩ ũgĩka atĩa ndĩ ta mũndũ tũgũkĩaria naye o kĩrĩa mũkũhenirie na mbara heri nĩngũmenyera kũthinda ika 25 kũndĩkĩtie oho tũkũhũthĩra namba rĩrĩ sorry nĩ ũndũ wa thimũ 0743 236 706 hiyo ndio namba tunahudhuria 0743 236 706 na mundu gwetwo Gatepath Joe ni atuhingurira na 10,000 mulikira iyo hiyo ya M-Pesa na kemundu gwetwo Dama Dama Mobiles spares ni atuhe 30,000 M-Pesa turati uguo tuguthii kahenya gategũthũkia ũndũ tondũ ona ingĩgera njĩra ĩyo nĩ ngũte mahinda ndikwenda kũrũgamia andũ na ikundi ciao ngwenda kuga atĩrĩrĩ athuri arĩa othe ndĩ nao gũkũ na anake nĩ marũgamĩra igũrũ nĩngũmahe mwarũgama baimũrũgamĩra igũrũ njĩra ĩyo no ndĩmĩgerere ngoro njega na mũnjĩ tikĩguo ndĩramwĩra niĩ rũciũ mwoka atangĩenda kuongerera niĩ ndigakwĩra atĩ ongerera ngandiru na arĩa magoka rũciũ ageni ũkai haha mbere na ithuĩ twatigwo tũikarĩte thĩ ndaiga mumĩre haha mĩrai haha tigai kũmaka ngũmũhera namba haha mũtikamake ona hanini nĩndĩramenyithio haha atĩ ona wanengera ũkanjĩraga rĩtwa rĩrĩa wendaga kũihũrio nĩgetha niĩ ndĩrĩthomaga rĩaku na harĩa ngaiga ũrĩa wendaga kũihũrio na nĩ kuga atĩrĩrĩ Joe angĩtũkanĩtũkae kuma ma athuri aya makĩruta indo tũtigĩgire mũno ndathiĩte ũcio nĩ mũrata wakwa na nĩ ndĩmũĩ andũ aya othe nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega nĩ wĩra mwega mũcemanio wa mbere andũ aya mokĩte ũũ nĩ magegania manene kapenso tũte haha ũrakĩona harĩa tũrĩ wĩbangĩre haha asanti haya rorai haha rĩu no ũyũ sorry nĩ namba thank you rorai watũma na thimũ-rĩ tondũ namba nĩrecokera-rĩ mũtigĩrĩre nĩ mwareka nyone no ndinarora nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ ti balance yaku ndĩrarora ndĩngĩruta mĩtugo ĩyo ndĩrarora nĩgetha rĩrĩ ngahota rĩrĩ gũtigĩrĩra mathabu harĩa nĩ matwarana wega githĩ tiguo-ĩ tũtikahũrithie arĩa marandĩka mbara ĩtarĩ njega ũrĩa wĩna kaci ndakinyathiĩ na andũ a kaci ũrĩa wĩna kaci ũkanjĩra rĩtwa rĩaku Commanderman ora haha thiĩ ũkora haha ĩno nĩ ciringi 1,000 na nĩ kaci kuma gwĩ Commanderman Karani sorry nake nĩ Bishop Sheki ciringi 700 kaci Karani nake nĩ Joshua Bidani ciringi 1,000 kaci Karani mũndũ ũngĩ ũrĩ na kaci mĩrĩ gũkũathiĩ nja nĩkĩ wĩra ũyũ ũkĩrute sasa gĩtwarana na mũrata wa Jesu akĩrĩ ũkũathiĩ ciana cia Ngai mũkandoraga matigethũe tondũ ndethũa
leo ndera kumuhena sasa ke mukara na bona kidi gutwara ngoko gukaja ndutige 0743 Gashara soka ha hea nene namba ha Gashara soko ha ni 0743 236 706 0743 236 706 kumtachi jora wala ya mtamaimuna hareka leo oyo ni Sami oyo atonegeria gari na ni M-Pesa waboi brado ni mwanachigwa Dakasara ni mwanachigwa Samitosu 5000 aha oyo ni Gashara na ndio tonegeria Saudi eno 2000 M-Pesa oyo ni Kinyanjui wako Njiri 1000 M-Pesa Alita era bueno. Hale kada to kuidunia. Hano gweta. Wanda ile kutoka inga kama insurance. Wala ha. Ona kadikeno pia John. Oya tondegere insurance na gatonderia nginya ngari. Ni twenda na gugu ugo ndona ndona una. Na ngwera ko kahutira inginya wera. 3000. Aha, toguthi ugo kahora. Oh. Oh nakani. Shagawa wajangi 1000 M-Pesa. Oh nake tako wafali 1000 M-Pesa. Toguthi ugo kahora. Oh nakani MC. Nganga wa mata. Ni aria mumokite na hinya mwingi muno na araruta wira muthaka muno na ni aratukania 500 M-Pesa. Thank you muno. Nganga wa mata. Muthuri bori. Ona katago wapogo 1000 M-Pesa. Shadi sorry sorry. Sorry muno shadi. Oh ni rutana mbele hope 1000. Ugo kwandika mbele hope. Noko ni mungu yuwanta. Ulikuwa tena. Na wewe ugenda kurutira mundu ngoka. Jason Bogo 1000 M-Pesa. Ndaka odo etoela muno. Nake ni PK wa security na protocol. Na ni atonyiterera muno 1000 M-Pesa. Kama tothi ugo tone kalugendo kahora. No horo kagera. Nake Dimulike, ndio kile na horo. Tabo Sam wa ile kitu kwa hapo mutika record Sami wa ile kitu 1000 M-Pesa oyo nake tumetaka no wa masharia dada sana naona kwa kule maroka mara mkeni 5000 M-Pesa ona katomotaka picha ihiga 1000 M-Pesa ngokora leo kile molishikana moliga to wake tutijana kugweta tukana make tuwenda na nginya masaka ini to ndio tomoka ndibu ni tomoka girimwe Abu hala the platinum ona katapo Lakewood funeral services 3000 M-Pesa. Tukidawe hamuno. Ona katapo Martin 1000 M-Pesa. Ona kene Jabona kasha. Kwa the muguli. Yene goni hali. Shiriki giriemwe M-Pesa. Thank you. Niriki. Eric sikuwa nimeangalia. Huyu ni level Eric Mwangi kutoka huko kwa Bishop 1000. Mwangi Eric level. Kama kule kwa Bishop G Kingoyo.
Tony director Douglas Shira. Oh, 500 pesa. Nakane wakirega wa gai wanogu 700 pesa ando prima no kai no dada sala ni rona ni ahora da pengine ya kupublikana ni sawa ona kata kwa kapenso na kapenso ya hana shilingi 3 pesa yani analo kama kipeke MCA kule wa munyoro ndani tumuhe kura ikare na twamuhire kura ikare na wala muhe aikana si ni sawa China 1000 M-Pesa ndio thank you adosa matikiro matina rutawira mwega de mahoroka rike tafadhali mahoroka rike ahora ukandika tikai koro haya okay ndio tu weka bonguri hatina mwandu atana twani inamenya nikina ni kugite andu matifati hodi tuge ngondo toshio ni mahitia atugatiri tukoba kuka hali inywi lakini joke he all in this tafadhali chorogane twabe tio era misali ugurona sali uhinga logama ibuke togodi ugo kahora wabwe waje ni dakinya habo tagada tugatiri nego tagada de toyo todo nego ngogweka ai tumwacheka simama tutafadhali tumalizane na hii kitu tu kwa upendo tu ndibona kwa wendo mwingi aya waje kuma huko ndio wakuja wote nikiborelana niki kama vile bo dikota kwa bodo kwa hapo ukiona nina kau sawa tuike lekemoke oh ima mwathani ya muraje beka mwathani ya mwikeweka wewe tulioshe munene 0743 236 706 0743 236 706 karibu sana Bishop Joshua hali atugatiri wanandoa yulivu kuhao no andikio kama haya ndingi muno mwati kugetini ndela maka kafogoka nitarudia 0743 236 706 motigatika kwa ditovilia nigana maundu magani akaini ali bulani oboboka tu siku one kaya na mano mamire mwa investors ulega mwana oyo madema fatile boke merego punu mulu tene merego pusi yakune dute si yakune dute na ndani nyadike sikomani kujeni hapa wakuja wote kujeni hapa tuharakishe kidogo. Unajua sasa wakianza kuketi sitajua ni nani anakuja. Nikio kila mtu bado tuende kazi. Unavina kashi leo. Yabe ndika nina kashi. Wewe tapo sarume. Wewe ndio kuturukira turugagera. sale kitara ugo sale 2000 cash. Brado. Kamata. Gwada modu ina kashi ndio. Modu ina kashi. Ugo nyoda ni ndimu.
Ona ketabo Ruth Kariuki 1000 cash. Odogewe na cash. Oh yeah. Ni sawa. Ndimo leo. Wakati na vitu. Nyawira, Brado, M-Pesa 1000. Diana Kamande M-Pesa 5000. Wow. Mutikai kumaja ndo makiruta. Kujuri fukui. Mutikai meja ndo makiruta. Haitaonekana vizuri. Ono wabu yuajiria. Neno wajiria, nipo mtawani. 2000 M-Pesa. Kwende na mwana wetu. Link Closet 10,000 M-Pesa. Thank you. Christine Shamil. Oh, Shanice. Okay, sorry. We went to Shamil. You know, we take it. 300 M-Pesa. Asante. Yoko ina. Waja 3,000 M-Pesa. Wambo 1,000 M-Pesa. Audio guru no athiriria riu jigu atubota tutukijuka riu. Wa Joy 1,000 M-Pesa. Sasa wale watu wakuni mararuta. Athiriria. Kama titika. Jane Kariuki 500 M-Pesa. Wow. Na ndio malaikira, ndio malaikira karibu sana waikawaje atimu ya yote karibuni. Blender 1,000. Hela hatu dego inegende leo. Oh, kota kile kade manena tayi. Tegada kota kutwala na hapo. Au kero la prado dia motiga tu. Dia dah mau kira dia tayi kan dia mau. Joki, ona kali joki bade. Tiria mwana magana matano pesa. Ado ugursali. Mahura gira ruhiri. Niure kaweka. Lakini akimara kuhora. Shiwa na turume na sana. Ona roka. Akadeo kira magana matano. Na hapo ndio ndio tuadi. Karibu sana Jim Getonga atukatiria cio maraingira mare ko maingire na magati andika hau nigetha hathii wega. DJ Fit 1,000 M-Pesa. Rola haha andika kale wandike star tondu thimu yake ila hivi na era ifunguri nenda kuruta 2,000 ogu no kwandika gohera star tondu tukirenga ogu no gwitia ndio ndio kwati no ndwandika ndegi muno ri na ndikwirikite maro manela lizini aya Liz na kaha nyatuogerera 5,000. Ora leo kasai. Lukama. Waitirawa Dandasara. Dandasara na wale kwa ku. Moketa era muno 1,000 M-Pesa. Tumia. Wewe. Nikuwa na gano. He handu hena ine gane ndiramenya kuria ndira uma.
Ogo ndigwitikira na hindi mahena ne 0743 236 706 na hindi nabe ona ngukule ndemu he ndegeta kamuhena hapa 0743 236 na 706 wajena no Esther nyandikira Esther magana 5 M-Pesa. Thank you muno sana onde no wage andu ageni maguteithi uguthi uguo ndagika ya mwisho ukorwo the makigura aitina rugo nake ni Sube na ndi mwiritu mwega ndona ni atubanga wega muno guku na mwathani akurathime na wira uria wari kuma ira ndi ruta wira munene muno ciringi ngiri ngima mugurire indo wega nake tagwo Vero Karacha ndio kuinaina ndiko hadira hapa hii ni ndio kale magana 5 M-Pesa na ni ndaga ya muno kuma Kameme TV etawo de maro ni ciringi ngiri ĩmwe mwana Kameme bado acio thani ya timu ya Martin makorwo makiboca kũrĩa ũguo nĩ mũramũgeithia 1000 nini na sana wewe ona maroka kuma kwĩ magĩrĩ nake nĩ atuokera ciringi magana 5 ndigire hiyo Wabui oyo to Beatrice murata wake hari yale atuma 2000 tumwita kate wajiro wa mwa ngiriye nake Beatrice nake to 10,000 kwa pesa ndio hapo hapa nake one Florence kuma bado kule kwa Bishop Jimmy Kingoli nake wewe mwene ni haya na 1,000 na hayo roho kwa ando tarazao niliona na maingira wenda kawaje ni mwadhani ya kumio tawaka na mwana tolo mwana mbere ya hau hothe mbere ya hau hothe ikage na tugatiri aria ndi nao marugame na iguru na itikire tukokea o uria mundu ahana tafari ndo kile dai twakirikia o mandi itu twewe uguo na twoka na tunini ri chaza atugatiri yothe ni marugame Brandon Level Timothy 1,000 nake ni Pastor Julius kumaja ICM 2,000 cash ina nake ni mutungatiri Kifirio Kifara kuma kule JCM 1,000 M-Pesa 0743 236 706 0743 236 706 Lady 0743 236 706 Yo tiro la idio ile ndio ni ile Mano alikashi akishikudi kashire hana haya Brandon twende kazi na Jane 5,000 kuma kwa Bishop Joshua Akaosh M-Pesa Joshua Mode kuma kwa ne kule kwa pole the moon hasa kiwe
Kuma kule Lemon JCM 5,000. Wow. M-Pesa. Kuma kule Reverend Bev, kuma kwa Kameni. Tia kuma na acha. Nikule tia tulai. Baki kwa hana na kumora. 2,000 cash. Hiyo sio ni nani. Ni nani? M-Pesa. Reverend Bev ndio igirishi. Nita. Na tondu wetu withanĩtie prophetess tondu ndageithanĩtie we ũkũrũgama mwena ũyũ 2,000 M-Pesa ũrũgama hau tondu tũbatiĩ kũmahĩta mageithanio na no wega nayo ũkĩgeithania na kuma kwĩ Bishop Jane King'ori 5,000 M-Pesa kuma kwĩ mũtungatĩri GN Gitonga 1,000 natona GN Gitonga natona endo kũgeithanĩtie nĩ kwagĩrĩire mũno kũgeithania. Wachungaji walikuwa wamesalimiana, kwa hivyo salimiana. Hiyo salimiana ukiwa hapa. Usimedamu tata. Hiyo no. Hallelujah. Kwa ginalia. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Amen. Pole sana nitosherero tuma kanitha ikio tukaturia sherere Karagu and the family. May the Lord comfort you. Kaya mwehinya na mwikire na muhe thayu no tugi uria ukuaga andu hindi na maragera maundu maritu aromukua. Itagwo Pastor Bien wa Bishop Margaret Wajir. Bless you. Asante sana kana hali uguo. Prophetess Monica agendelia haria. Mwathani agocwo. Jehova arogocwo. Amen. Our God is good and all the time. We thank God for this season. Nothing happens without the knowledge of God. Everything that happens under the sun, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya na akoragwo abangĩte. Gũtirĩ ũndũ umaga Ngai nake na thutha. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa Joshua, mĩaka ĩyo Ngai aramũhete. Tũtirĩ kĩũria tũngĩũria Ngai, no tũmwĩre nĩ thengiũ na tũmũcokerie ngatho tondũ nĩ aratũhete Joshua mĩaka o karũndũ. Ĩtiguo. I want to encourage all of us to be part of this journey. If there is a family that we need to pray for this year, it is this family. And we curse and remove any window of death. It is not kawaida losing people like that. It is not kawaida. And we declare that any altar that is standing in this family to bring forth calamity of death is hereby terminated. Your prayers and the family prayers, if we pray this prayer every day, tuokira tugakoma ngome iyo ithuothe haria mundu ari ona aria me online ndakwira family no nikurugama thiini wa rĩtwa rĩa Jesu na twagitĩra aria matigarĩte na thakame ya Jesu Kristo na tuga gũtirĩ ũngĩ ũgwĩtwo gũtirĩ ũngĩ ũkuoneka. Reke twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra family no na mahoya, twĩtĩkĩre gũka, twĩtĩkĩre kũruta indo citũ nginya mũthenya ũrĩa tũkahurukia Joshua. Nĩ tondũ ũndũ ũmwe njũĩ ũtonga uma kũrĩ andũ. Presence is very important. You see you coming, sitting down there. It is called the ministry of presence. Sometimes people may not need money. People may not need even clapping. People may not need nothing. They just need your presence. Just be there. Onoko gũtirĩ ũndũ kuga, onoko gũtirĩ ũndũ kwaria, wonekane, ũkorwo tu hau. It is called the ministry of presence. Hoping that we do this until we rest our brother in peace in Jesus' name. Na indo cioneke, mbeca ciuke, tuoka mũthenya tũgoka na mbeca itiguo nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you. Mr. Karangu and your entire family, we are praying for you. Be strong and the Lord is faithful. The Lord is faithful. God bless you. Thank you. Mungirika wikirega. Ona kile evangelist wa Rweno na ona kende kugithanĩtie hatungatĩri. Na nĩ ngwenda gũtĩĩa ũhoro ũcio atĩ ona kende mũnengere nĩ wendo. Na wa evangelist
Charity ni atuhe 5,000 M-Pesa ngiri ngiri wewe wana kile ni atugatiri mwana ni roho sho ndio na maundu maingi kuga kufia because this is my part of my family ya takwa na ni kago na Carol is my ni brother to me juge pole sana undu uria njui ni ati undu wa mwisho ni njirigite gukora Karago haha Sagas na magikara moto ngari yakwa yathambagirio hau ngari yoka yapakire handu kindu igari na doria Karago akiuma maumire na mundu gwitwo Kagema mathithite mundu ya kamwa binade ni kuhoya tukuhoyaga tondu ithui maundu maitu tutigothe tutari na mahoya. So I remember on that day na njuge pole sana. Yeah. Thank you. Wallahi mutukatiri wangu imorohero wega. Asante. Kwa hapo na roshi kwa hano. Chairman uleke ndoya biashi yao ina kawaje na Lazaro na DMC na Remo Kadudoshi. Uleke kufikia kona maono na ndio maana shi. Ikana pia mutukatiri sana. No coordinator kwita Martin akonde nayo hiki mshamani. Toinuke ndio wa shi. Karibu sana waenda kawaje. Karibu sana Lazaro, Kai, Tony MC na Liz gato ule kukwete kile star. Nishia 2000 ya luta. Ugo tumekele star ka ule hiki. Ane ugo 2000 nishia kinyo. Osho nake bro nake ngira tumwetaka huja. Nowe mwene goko toikalete. Nowe mwene mukawoyo na tuneaga guku ena ngoro chakane na ngoro theru horera ibista huja ruhero wega nikalete tutige mwana jeheria no ritaile mwa jeheria ndio ndio kama mwera tikane wa mwana oyo ndio tuheaga guku na maundu maingi moingi twikaga muturire tumatuteithikire guku ngithe tiguoi tamuhorera iruhi na gitio kiugiro ndio nyoka na gitio tondu wa kuria kiria-ini kuria kwa Karago ugo ndio kana gitio gia ati ni mundu wa itora riake umutigite oguo nitwakana muno Mr. Huja ni undu wa guka. Thank you. Tony MC turahuthira namba ya 0743 236 706 07 43 246 706 and oyo ni MC ni kwirani ni MC ndio mfata kuhinya wanu tondu no hinya wanu ndo yake Dora Pabula ngi hene na bandiki nige doka kwa tino na kiria o magi ukaha uri ndo mutukane ocio ni Tony MC na ni atokera shilingi milioni orere iro ona ke tomutaka Lazaro wa video oyo video atowete tijo ndio tutali je ndio no bien ese mshamani oyo ndio akata mesiga tete kagera yake tondu wake shilingi milioni kuma kwa Lazaro wa video asante. Oyo nake mheshimiwa Kafusha Kafoshi naenda kwa makori ya Gituki MCA adi wote huyo sio kanenge ukanenge tukilike mshamani yuko vitenda sia kuikomi kiwa hadi weta ruhusa muri kile hilo ya mheshimiwa wetu asante na todo Morega akoni ranya na video tu ole ona ide mwega no idwe na Kagema tutoga TV wega ile tulele toka nilomwe Karago
my big brother tuthoma kanitha umwe turi anini ndaneneha uguo ndi munene ngikora twi kanitha umwe na Kagema koguo wĩra witũ tũraũrutaga wĩgiĩ ngoro citũ wĩ mwega ona indĩ mwega no makĩria ti niĩ mwega nĩ Ngai ũrĩa ũtũhete muoyo na agatũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai ũcio tugaga nĩ mwega no we wonete nĩ wega Kagema akorwo agĩtũtiga gũtirĩ ũndũ tũkuga tũtikũmũnegenia no gwĩtĩkĩra tondũ Ngai eka wendi wake ũndũ ũrĩa ngenete nĩ Kagema nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ athiĩ etĩkĩtie Ngai akoragwo muoyo na athiĩ etĩkĩtie Ngai nĩ ekaga tondũ maita marĩa Kagema anahoera ni akahoera tu akona waithaka ona kokele iko gĩaku kĩa igũrũ akohore na tukahoera Kagema na ngaigua na kona change tondũ nĩ twahoera Kagema koguo ũguo gwĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa Ngai ngoro citũ ciĩna ruo twaku my brother citũ ciĩna ruo ithuothe koguo Ngai nĩ egũkũũmĩrĩria o ta ũrĩa ona ithuĩ gũtũũmĩrĩria Ngai amũririkane aririkane famĩlĩ yake na inyuĩ mwatigwo Ngai arĩ hamwe na inyuĩ ndũkanarekerere mũndũ nĩ gũkorwo ndũĩ rũciũ nĩ gũkorwo we nginya ndũĩ kana nĩ ũgokĩra rũciũ tondũ the moment wakoma ona we ndũngiuga kũrĩa ũkoragwo ũthiĩte na no wage gũkĩra koguo arĩa mararia arĩa marathime no my brother ndũgetikĩre gũthikĩrĩria andũ tondũ andũ megũtũũra marĩ andũ na gũtirĩ hĩndĩ magacenjia gũkorwo marĩ andũ tondũ andũ acio no maugire mũici arutwo mũtharaba igũrũ Jesu Kristo ũrĩa ũkĩte kũmahonokia agwo koguo ndũgĩkenia andũ othe ũndũ ũrĩa ũreka ti kila mũndũ ũkenagio nĩguo Ngai amũrathime na mwende mũno makĩria asante Mawita namba 0748 kahora au kweka wakinya wote kwe Juni 0743 236 706 kawagi itakimenyete ni atia gwekeka tukorora haha sawa Sibado okay kayandike hau tondũ nganathi ũguo ndekwendaga njuke ciandĩke tondũ ndagĩciona horera ithaka wanjĩthirwo hĩndĩ wega asante ndĩrenda itaneta mũndũ gwĩtagwo hunja njĩte Bishop Joshua onake ageithanie tondũ tukatire nĩ mekũgeithanĩtie nĩgetha akĩheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya horera Bishop Joshua rohĩrwo wega sana. Thank you Lord Mufia. Mwathani arogocwo kũrĩ Karangũ na famĩlĩ yake nĩ mũthenya ũkĩna gĩtitithĩru tũraragia nawe rũgendo na yutumĩte na tũraragia maũndũ maingĩ Ngai omererie ngoro yaku na Ngai amĩke wega na inyuĩ ũrĩa mũrabanga ũhoro ũyũ Ngai amũrathime nĩ kũgĩa na mũrigo mwega andũ othe nĩtũnyitanĩre hamwe na niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ Mufia prophetess nĩ aria marĩa ingĩaria tondũ nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ ĩkĩkinyia kwagĩrĩire mũno thank you so much asante sana ũtikĩmũringĩra kanũĩ kega tondũ no akĩaria mũthuri ũyũ nĩ ngũgwĩta haha nĩ njũĩ ndendete kũgeithania ndendete kwaria na kanyamũ gaka no tondũ mũndũ ũrĩa tũrahurũkia nĩ mwanake wakwa wa itũũra nĩ ngũmũhe kanya gaka ageithanie ũguo karibu sana Mr. Hunja nĩgetha ũtũgeithie na tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tũkenaga nĩ tondũ nĩ ũrekaga tũteithĩkĩre gũkũ Mr. Karangũ nĩ my brother na wa gwitũ na nĩ ngũkĩte kwĩra na pole sana Karangũ ni asante asante
akera kuhurira muthuri uyu na muthuri uyu ni atuhe 10,000 akehera fiu riu ni undu wa maundu mau na haria turi ukahajicamina muthuri uria ateithirio ni Ngai na araina rwimbo rwega muno reka twiyumiririe na rwimbo rũu tondũ nĩ rũgũtũteithia ithuothe nĩ rũgũtũthĩria ithuothe na tĩ Ngai ndakareka tumanĩrwo nĩ nduma na ndakareka tũthũĩrwo nĩ riũa tũteyoneire na tũtegwatĩire nĩ ngugĩte rwĩkĩrwo ũguo DJ nĩ njũĩ ũhoro ũcio ũheanire riboti ta ndagĩka ithano thiru na makofi kidogo.
Asante. Etagwo Joshua Bidani na rwimbo rũu nĩ rwerũ rwĩ harĩa YouTube, ũguo no ũthiĩ rwimbo rũu rũkũrathime nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ateithĩtio nĩ Ngai gũtũhe kĩndũ gĩa gũtũũmĩrĩria na gũtũhe roho wa gũtũũmĩrĩria. Githĩ tiguo mũhorere irio wega nĩ tondũ ũhoro ũcio. Asante. Ndirenda kũiga mũcemanio ũcio mũno rũciũ wa batha, ũguo ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩ ũngĩrora thaa yaku ndahũthĩra ndagĩka nyingĩ mũno tondũ ndathiĩ o kahora ũngĩrora thaa yaku nĩ thaa 3 na ndagĩka 11 na nĩ mwangenia tondũ aingĩ anyu mwaheana mũtinaima, nĩ mwĩtĩkĩra gũkindĩria wega nginya ũndũ ũcio ũkonania wĩna kaũndũ kega kena Ngai. Githĩ tiguo? Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tu, o tiga mũndũ ũngĩkorwo gũka thaa ici na ndaheanĩte kĩndũ eharagĩrie, tondũ ndĩrenda kwamba kũnengera coordinator no Martin wa Janet no rato coordinate ithuothe okorwo ndirahĩtia arĩkia arũgamie chairman ahinge mũcemanio. Ũguo chairman akĩhinga mũcemanio nĩ ũndũ wa andũ arĩa moka nĩwe ũkuoya ahinge mũcemanio biũ, na hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga ũguo. Ningĩ tũrokanĩre haha mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũtikaiga atĩ mũcemanio nĩ ũraikara. Tũtigĩtĩkĩre tũhũrĩre Martin wa Janet rũhĩrĩ wega rũhĩrĩ. Karibu sana. Thank you. Tũhũrĩre Mũbĩa rũhĩrĩ wega wĩra mwega aturutĩra. Thank you Mũbĩa, tũkwendete. Hatirĩ handũ ahũthĩra time ũru, amĩhũthĩra wega na ũrĩa kwagĩrĩire. Ndikwenda kũrĩ ihinda ona atĩa nĩ tondũ mĩario nĩ yarĩtio na nyuĩ mũkerutĩra mũgakorwo mwĩ haha na mũgaikara thĩ na time yothe mũhũthĩrĩte. Wa mbere no kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre ngoro icio mwĩnacio cia wendo Ngai akĩrĩrĩrie kũmwenda na amũhingĩrie merirĩria manyu thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Njoke ndĩmwĩre tũthiĩ na mbere na kũrũgama na famĩlĩ ĩno o nginya mũthenya wa mathiko, mũthenya wa Tuesday, na ithuĩ tũmũhakikicĩrie atĩ nĩ tũkũrũgama na famĩlĩ ĩno na mĩbango ĩrĩa yothe ĩgũkorwo ĩ mbere itũ, na tũtikamũconora thĩinĩ wa igongona rĩu, na mbia cianyu icio mũraruta nĩ tũgũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kumagaria my brother na iria ingĩ ciothe cigũgĩtigara. Hakĩrĩ na mũtumia wa mũrutwo Kagema na hena mwana, ũguo mwĩtĩkĩre atĩ maũndũ manyu mothe nĩ marore nĩ timu ĩno na hatirĩ ũndũ ona ũmwe wanyu ũgũtuĩka atĩ kana tũkũmũgũithia. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngoya kamweke gaka rũgamie Mr. Peter wa Gatanga nĩgetha arĩkĩrĩrie mũcemanio, tũhoe tũinũke. Ngai amũrathime. Asante sana. Nĩtũkũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu ona wa kũheana indo cianyu ciothe. Tuge Ngai witũ mũrathime. Tũcoke tũmũhoe atĩ tuthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno ya Kagema na Mostri, tũmanyitĩrĩre na maũndũ marĩa mothe Mwathani agĩtũteithia. Waigua ndũmĩrĩri na ũgakinyĩria mũndũ ũcio ũngĩ, no nĩ ndathiĩ online ndĩ haha na he kaũndũ ngwenda kuonania. Ndathiĩ online ya Wanjoy, kwa Wanjoy ũthomekaga message ke haha nĩgetha njoke ndĩkanengere mũtungatĩri prophetess onake athome, wona athoma tũkaige. Kana nĩ atĩa Sara athoma tũkaige. Mũndũ ũyũ wandĩka message ĩno nĩ comment, etagwo Foibobo, na ndarora account yake na ndona atĩ ti pseudo, nĩ account original, na nĩ wega kũmwandresera haha tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Githĩ nduona ũrĩa andĩka? Na githĩ ona nduona ũrĩa andĩka? Nĩ tũkũmĩiga na Ngai nĩ egũkĩmũteithia mũno tondũ guo wega. Ndamenye through na ndonire Sir James, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ,
Ndukanahagire nyungu utangĩihũrĩra ciana ciaku, na ndũkanathiĩ mũgũnda ũhande kĩndũ kĩrĩa ũtangĩenda gwĩka atĩa, kĩndũ kĩrĩa ũtangĩenda kũgetha. Nona tũngĩaga kũigua ĩno ĩtagwo social media nĩ ĩtwaragwo na rũhuho, na Ngai nĩ rũhuho, nona Saitani no kĩ? No rũhuho. Ũndũ ũrĩa ũrendera mũndũ rĩ no ũkore kwanyu thome, tondũ nake Ngai nĩ arĩ matũ na nĩ aiguaga. Mwathani arogocwo. No nĩ ndamũcokeria ngatho inyuothe na mwĩtĩkĩre orona rũciũ ona mũthenya ũcio ũngĩ mũke mwĩrutĩire mũno na Ngai nĩ egũtũrathima. Good. Nĩingĩhĩtia mũno tondũ ndaririkana Bishop Mwangi Zakayo kuma kũrĩa Priesthood ya Kamũtĩ-inĩ nĩ atũhe 10,000 mũrigĩre Irũhĩ Rwega, nĩ bishop wakwa, na Archbishop Dr. JJ nake nĩ atũhe 10,000 mũgũrĩre ikaro rĩkega. Hau no kũriganĩirwo gũgĩte gũtangatha atungatĩri makĩheana, na mũtumia wĩ kũrĩa mwena wa US mũrata wa Sir James mũno etagwo Gladys Buta, nake nĩ atũhe 5,000 mũgũrĩre Irũhĩ Rwega. Hau no kũriganĩirwo chairman tũrangĩhota gũcoka thutha wa thengi mũno mũbĩa tuge atĩ na no tũgũthiĩ na mbere wega na mĩbango itũ, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtangathĩrwo nĩ Sir James atĩ mathiko maitũ nĩ mũthenya wa Tuesday, nayo memorial ĩgakorwo arĩ Sunday. Koguo no tũkũmwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno na nda cia Mwathani mũthiĩ mũgĩtũteithagĩrĩria o mũgĩkinyagia ũhoro ũyũ kũrĩ andũ, nĩgetha tũteithĩrĩrie famĩlĩ ĩno kũmĩaũra kĩeha kĩmwe kĩu kĩngĩ tũtigĩre Ngai, tondũ nowe ũngĩhota ku understand ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Kagema, nyũmba ya Karangũ, na ruo rũrĩa ũrĩ na mamu wa Kagema. Mwathani arogocwo. Ndina maũndũ maingĩ niĩ ngwenda kũrĩkĩria hau na njuge Mwathani amũrathime njũrie mũtungatĩri Timotheo no wĩgo no mbere ya rekete tondũ twagĩa na mheshimiwa Methu na nĩ arĩkia kũingĩra na no wega tũkene, no wega tũmũrĩre wega mwakorwo tũrĩkia tũgũkĩrĩkagia tũtingĩoya ũndũ ũcio tarĩ itherũ. Hũrĩrai mheshimiwa Senator Methu kuma Nyandarua mĩtungatie Rũhĩ Rwega, na tondũ nĩ kũrĩkia tũkũrĩkagia na chairman nĩ egũkoretwo eta mũtungatĩri Timotheo nĩgetha ahoe tũrĩkie, na rĩu ningĩ mũndũ angiuma nja ũmwĩrĩte kĩo geithanie, mũndũ ũcio no arigũka wĩna ngoma. Nĩ tugo ciana cia Ngai, ũguo mwĩtĩkĩrĩte mũtumia ũgwĩtwo Vero Karanja ũka nĩgetha tũinĩre rwĩmbo rũmwe, watunĩra rwĩmbo rũmwe nĩgetha mheshimiwa Methu eharĩrie kũgeithania, nĩgetha rĩu chairman ngũcokerie nĩ ũkũrĩkĩtie kũhinga no mũtungatĩri Timotheo tũgwĩta tũhingie. Nĩ tuguo DJ ndekuneanĩte akĩrĩsatigacithi wĩkuo ũkaguonie angĩkorwo ndũreneanĩte aca DJ nĩmegũbangana wendaga hũrĩrwo keyboard angĩkorwo nĩruonekari. Karibu sana mheshimiwa Methu, tũgũtĩĩte mũno na nĩ weka wega mũno, nĩ wateithia mũcemanio ũyũ nĩ ũndũ wa gũka na gũkinya. Nĩ hega Let
nĩ Ngai ũrenda kwĩgocithia kĩ nawe githĩ tiguo ndarathi ũguo na tũrathi ũguo kahora kahora na mũtikarakare nĩ ndĩramenya ndĩna nyingĩ mũno tarũ Fred K gawe mũini wa rũciũ ũmũthĩ Tony wewe mũici wa rũciũ sorry ara nĩ mũndũ ũrĩa mũroka nĩ rũciũ nĩ mũndũ ũrĩa mũroka nĩ rũciũ Rũciũ wa bata nĩ harĩa ngwendaga kũgũtangiria rũciũ wa bata rĩu gĩthiĩ kũngengire ndĩkande leto ĩyo tũmĩthondeke wega rũciũ na he gũthiĩ ũguo tũrĩthia ũguo kahora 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 githĩ tiguo ĩni reke mũtungatĩri wa rwĩno rĩ hena kaũndũ kwendaga kũgwĩta tondũ twakĩrĩtia ndarĩ gwĩta na nĩ gwĩte Mwathani arogocwo ngwĩciria mũthenya wa ira nĩ mũronire ndinakorwo ho kũrĩa tũmaũndũ-inĩ tũu tuothe nĩ ndĩronire ciũria nyingĩ mũno tũrarĩ maandĩko ira no ũmũthĩ twĩna reverendi wakwa Mary Nyarima nĩ aheana pole mũno na ũndũ-inĩ ũyũ nĩ wega kuga mũtungatĩri hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ ona rũciũ noke no tũgũkorwo hamwe nake kaũndũ kau nĩ gathira mũtigakĩũrie wa rwĩno kararĩ kwa mũrũ wa nyina pole sana. Thank you. Why you mũtungatĩri Mary Nyarima ũkamenya ona ũrĩmwe nĩ mũtungatĩri Mary Lincoln ndĩtuo na nĩ hega rĩu mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe ndĩrĩgĩte gũkorwo ngĩtamũhecimua ciana cia Ngai na ndĩrarĩ gũkwambagia atĩa rĩu o ũrĩa ndĩrĩgwĩte mũhecimiwa wĩtĩkĩre tu na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũrehe he kaũndũ ndenda kuga kĩndarei gĩtungati ĩyo nĩyo ndĩrĩmũkana nayo FG ĩyo nĩyo ndĩrĩmũkana nayo atĩ nandũgamĩte ũguo mũkanjĩra ĩ nandũgamĩte ũguo ndĩrenda kũmũrehera gĩtungati 001 Nyandarua Seneta Melo wapi makofi Thank you muno mutungatĩri mũbĩa na ndĩrona tungatĩri aingĩ mũno na tondũ ndikwenda kũmatambũra ndigwo nĩ amwe tungatĩri arĩa othe mwĩ gũkũ na family ya our brother Karangwa Muraya arĩa othe mũkĩte kũmĩrĩria family yao Mwathani agocwo ngwenda kũnyihia mĩario mũno tondũ ndakĩrwo nĩ mũkũrĩkĩtie so therefore na ndigũkenda gũkĩmũiga mũno nĩ ũndũ arĩa ageni njĩtagwo Medũ na ndĩratungata andũ a Nyandarua ta seneta wao na ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria my very good friend and brother Karangwa Muraya kũhĩtũkĩra Karangwa Muraya nĩ ndamenyire mũrũ wa nyina ũcio ũtũtigĩte na hihi andũ aingĩ mũno a family yao nĩ ũrata tũkoretwo naguo rĩu mĩaka ĩigana ũna na it's very very sad nĩ ndecirie ũhoro wa Karangu na ngĩmũhũrĩra thimũ I called him on Sunday ngĩmũria brother yake arathiĩ atĩa ngĩrĩkanĩra nĩ ngũka thibitarĩ nyumũraina rĩu rĩrĩa aramenyirie brother yake nĩ ahurũkĩte I felt very sad tondũ karĩa marĩte ya mũno makĩria I think rĩrĩa maũndũ marĩhorera Karangu maybe I will show you conversation iria tunakorwo nacio na your brother so that you get to know the kind of a person who was your brother to those of us who have come here kumwomboleza marĩa arĩtie matukũ ma hakuhĩ na marĩa anaria matukũ ma harĩa kabere maybe kuma mweri tũrarĩ wa mũgwanja we might have spoken like 4 or 5 times na nĩ ndĩenda nguonie rĩrĩa tũrĩrĩkia kũmũhũrũkia nĩ ndĩenda nguonie conversation wone atĩ indeed he considered me as a brother ona ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ kuma rĩrĩa twathire nake ũhiki kũrĩa kwanyu and we drove in the same car you know twathiaga nawe but he really insisted that rĩu ũretwo nĩ tũgũthiĩ nawe twakinya Nairobi tũthiĩ nake twĩ kũu matũra-inĩ
You saw the video that I posted today. He was very happy. I mean, we were very, very happy to be Nake. So it is very sad to run a miaka minini, and I come here ukumbiriria muno makiri. Ni undu wa wira uria ndutaga oftenly ingecirio njukite ni tondu ndi muteti, but for sure ni uĩ atĩ especially matuku ma hakuhĩ ũteti-inĩ tũtikoretwo tũgĩtwarana na towe nginya aratakwa me haha. Tuĩgaine gũthiĩ na mathiko ma njĩra bamĩrĩ raugire gũtikario siasa kamera bamĩrĩ ĩyo ndĩmĩgũkĩra kĩgoro. But I don't deny my friends, it has never occurred to me at no gore inderences ya mũndũ ũngĩtiga mũrata wakwa. When I was in a similar situation, I told my dad, you came, you are with me, and so therefore I would be a very ungrateful person. I cannot get the new door or do you. Let me not even use you. I hope there's a James don't know Kilbray you are there when I was you. I tell you, James, not the moment, and I'm not talking about new door to my market. I got to the CS. We are going to want to get the moon. Sergeant Murata when you live there. No, not the other shocker. He still be my brother. And I think my wife is to talk to him. No, not a coca, I have nothing I can do. Kira do merana mufia, ni matika hoya ni kamera. That I keep telling them together really. Okadu ke mahujiri ya mahore ni kamera kweli. Ndio ndio mara kenjali na umato kwa lia tutika mahore ni na mbogo mara mara no ndio mara ke hora ni. Ndio matika shoka kwa hora ni. Ifa ndio ndio murumu. No ndio ya hora ni. Tani hapo. Sio ndio ndio tani ya ndio. No no kwa. Ahora tipo mati. Vaya cameroma. Ahora yo de muerta. Ahora. It does not change the fact that Joshua Manina, you consider me as a friend. And I mean, we are one people. We rule rumwe na tuliandwa mwe. Tareu mwe tuhare yali. Ruboro akabya binaga akina karao yakina na emwe anika ina de mondro. We are inaga ndogo ine no tamurogi. Oshata kwenda gira wega. Ndari kigenyo na kiriku. Mundu cio atangi kwigirira. Iria murania kanya ndiga kwa ine. Ndarĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataya arĩkia kuga atĩrĩ gũcaina na gũcina na ndikamera nĩ Kamau nĩ Kamau. Na gũtigicĩria gũikara ũguo kana tiga gũikara na ndingĩcemania nake ndĩmenye kũmũgeithia thomete nake nĩngetasi. Haya. Tuthomete nake rĩngĩ kĩmũndi nawe ndũgamehanjuga nĩ tondũ nĩarainire nĩ gũcaina atĩ ti mũndũ ũngĩũĩ. Niĩ ngwenda kuga o ciugo ici cia mũico biũ makĩria andũ aitũ mwĩtĩkĩre twendane mũno makĩria. Na wakerĩ tũiguanĩre tha. You don't beat a man when he's down. You honestly cannot beat a man when he's down. Rĩrĩa mũndũ emũinamu ngoro mũno rĩ tiguo nawe ũthiaga kuongerera kĩronda kana kuongerera cumbĩ. We should allow people arĩa mena kaũndũ menako, especially a person who is mourning, allow that person to mourn. Tiga kuoya thimũ yaku wandĩke ũndũ ũramenya nĩ kũmũturithia ũramũturithia makĩria. Because we no ũkorwo hĩndĩ ĩyo ũrandĩka ndũrĩ na ruo no tondũ nĩ rũrĩ gũkora rĩ rĩrĩa rũrĩ gũkora ũrĩenda to sympathize nawe. I would just want to say it is very easy and it looks very fashionable kwandĩka thimũ-inĩ na ihenya mũno mũno makĩria gacara ũkandĩka na ihenya mũno kaũndũ karĩa ũreciria atĩ nĩko kega mũno no no wega ũkamba kwĩyũria kaũndũ gaka ndandĩka rĩ nĩ gagũteithia kana nĩ gagũthũkia, nĩ gakũharagania kana nĩ gagwaka, nĩ gakũhonia kana nĩ gagũturia. Sir James no igua ndĩraria wega ta mũhunjia ta njĩra ngĩaria wega ũguo mũndũ akahoreria kamero nĩ tũkorwo mũno
You're going to lose So my brother, I spoke to my mother before I came here, and my mother knew me, who you have met, and they are here to policy. The German to Kintanera, we are really praying for you, and we are praying for your family, we are praying for your mother, we are praying for all of you. I know this is very, very difficult on you. The only thing we can offer to you is prayers. We offer our deepest condolences and sincere sympathies. Nagainio guteinia, nagainio guteinia kutoria. Tigano hare ingiwa kaundu waka ona ndingu turi kure. Ria wokire jatini. If you can remember. Wagorire ndi mundu muhatike muno. Ni undu wa kurona my father norire. He died very suddenly. Very, very suddenly. He collapsed and died. On Christmas Day of 2023, I had spoken to him when I was leaving Dubai. I mean, a difference of like 6 or thereabout. Now, walk away here today. With you, do my kind of. He gave me a rope, which you're going to tell you. No, I go out here to go to my brain, I know because I don't have any other words. All I did not go with you, do my kind of. Or I put out with them, that I have a period. Or I don't do with the kind of. Because if you had other words, you get it. On an issue, I didn't know you didn't achieve. We shall pray for you, and God will heal your heart, and God will walk with you. And you put it here, Farino, Litumo, all by you, we Mutorania. Carito Mekavera, Carito Ramuno, Muro, the Panaga Yutati, where the name of the show. Nika, Yamu, the Tiwoma, by the way, you are Quaker. Goya Janeri, you are Quaker. And I have. And I have a carao. Omuru ona ena kiheo kiki. Ona tukiaria ma. Tondu ni atoma. Ona watu matume kutoria kindu tondu kago. Kuma ira kuma ira leka tuwe wega ira. Dali arasima ona hani. Ona hika no. No ateithia family no andu hani. Kwaria tuwe gutheri no ateithia family. That's good. Leka itugurire senator wega. Thank you. Dikani kona kuna namba ya musumari. No parocio no go wega na kawaru no nia soka haha iso atiko didi da ho na uri mo siku ka da ho mai korofoni didi da ho ya kamera hai Bishop Edward pakore kiabu 2000 ya toma atumira wale no alo stoma adeka horai Bishop Edward iro wega tuthiete wega tunaigire tuguthio gacira kau riu kandora ire mwire riu mwitithika na mwarege mundu wothe uma rucio ona woka utangienda na igå gä menya twä rai å tangä kuongerera kä rä a waruta nä ndå kona ngä kwä ra atä Joshua Rũgama atä å rute aca tå gå thiä å guo nginya tå rä kie arä ageni moka ndamanta rä u ndayå nä rä onaga ndagwä ta tondå tikä ndä ragwä ta nä rä onaga ndagwä ta å gatå he kä ndå no yake tå rä korwo tå rä a kå må gå rä ra acio ageni maroka ithe tuguo no tå tigatä re nä å ndå wa kå mä rä ria nä å ndå wa kå mä rä ria bamä tå momä rä rie ihinda rä u na Ngai wa mwene gå tå rathima na horo cio nä guo mwega na tondå wä ra må hecimwa seneta arä tie å kandayå ciaku ndingwete he må ndå woka thutha inä å cio tondå no kå he tå rahoya chema nä kå rä kä tie no kå he tå rahoya oyo ta konda madayo nena rwimbo rweru na nä rå thaka må no wewe mwä ma Wednesday rũciũ agũcio nĩ ndamagweta
0743 236 706. Andaru kama ni atu kera 2000 M-Pesa. Radio ya radio. Ore karo kera ni todo woni. Mheshimiwa kai kaya butoli moto. Na Senator Medu ni atu kera 50,000. Thank you. Mwathani amurathime muno na mwike maundu mega wa maina iguru. Amen. Thank you. Ngai amurathime muno. Thank you muno Senator. Nĩ guka gũtũnyitĩrĩra na gũtũma ũrato ũcio witũ ũkorwo ũrĩ wa kiwango kĩngĩ. Kwendaga gũtangatha mbeca cia Martin Waro Material nake nĩ atũnengera 10,000. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Now you can proceed. Daniel nekwenda kayumenage nekenara unonere tondu neotikare aigio ciakwa maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe na muoyo naguo niwe ũgiragia ũngĩthengia hinya waku ingĩthinda nawe mũthenya ya gucokeria Ngai ngatho na kwaria ũhoro wa ũnene wake gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa mahanĩkaga. Sovereignty ya Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩmĩcenjagia. Hinya wa Ngai no ũhoti wake gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩhota gũcenjia
akoragwo arĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũtũrĩtwo muoyo, akoragwo arĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa kũrakuo, akoragwo arĩ Ngai irĩma-inĩ, akoragwo arĩ Ngai werũ-inĩ, akoragwo arĩ Ngai mahinda me mothe. Ũcio ũndũ ũmwe ũngĩthengia hinya wake. Nĩ wega tũkũmwĩra nĩ thank you na omĩrĩrie bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo nĩ mwendwa wao na atumini ithuothe tũtigĩtwo nĩ mũrata witũ, because sovereignty of God is not questionable and it's not comparable in any way. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kuma rũcinĩ nginya mahinda ma mega ma hwaĩ-inĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tũgũkwenda mũno Mwathani nĩ tondũ ikĩro-inĩ ciothe ũkoragwo ũrĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũkumaga na thutha. Ti andũ aingĩ mahotaga gũtaũkwo ũguo, tondũ we ũikarĩte gĩtĩ kĩa matu-inĩ, ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũkũnyitaga oro ũguo atĩ ũkaiguaga ng'ano. Maũndũ mothe mahanĩkaga, Ngai Ithe witũ mwega ũkĩonaga, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ ithuĩ maũndũ marĩa twĩkaga ta andũ, macio nĩmo marehaga ũtiganu, no we ũnene waku na tha ciaku na ũtugi waku ikoragwo iho na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcicenjia. Twagũtĩĩa nĩ tondũ Ngai witũ na Ngai mwega na Ngai mũthingu watona mahinda ma mega ma hwaĩ-inĩ. Ona hĩndĩ ĩno bamĩrĩ ya mũraya ĩ yothe, ona arata na nginya kanitha maracakaya gĩkuũ kĩa mwana witũ twendete mũno, nĩ atĩ ũthamaki-inĩ waku Ngai no ũragocwo no ũratĩo, na ithuĩ tũtigũtiga Ngai witũ mwega gũkũgoca na gũgũkumia, nĩ tondũ maũndũ mothe marĩa mahanĩkaga Ngai witũ ũĩ. Kĩrĩa tũgũgũthaitha nĩ Ngai ũtũikũrũkĩrie ũtugi na tha ciaku ona wega waku nĩgetha itwarane hamwe na ithuĩ, ũtwĩkĩrage hinya no tũmagĩrĩrie, nĩ tondũ Ngai witũ mwega Paul arĩria akĩarĩria andũ a kanitha wa Korinitho akĩmera atĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai ũkoragwo ũmĩrĩirie nĩgetha mahote kũũmĩrĩria andũ arĩa marĩ na kĩeha, ta ũrĩa nakuo kũũmĩrĩria gwitũ kuonekire na ũrĩa Kristo akuire na akua agĩcoka akĩriũka, rĩu tũgĩkĩgĩa na hinya wa kũgaĩrwo ũthamaki ũrĩa wa gũtũũra, tondũ nĩ gĩkuũ-inĩ na kũriũko-inĩ kwa Jesũ hau niho twagĩire na wĩyathi na ũnene na hinya wa gũtuĩka ciana ciaku. Rĩu tondũ nĩ ũtũmĩrĩrie Ngai, ithuĩ nĩ no tũhote gũkinya rĩũmĩrĩria rĩu kũrĩ andũ arĩa marĩ na kĩeha mũthamaki mwene hinya wothe, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotĩĩo. Thengio nĩ tondũ ũrĩa twathiĩ wega, ũrĩa twatongoria ndungata yaku Paul na maũndũ mothe magĩrĩra, na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rũciũ, tondũ na gwakia nĩ twagĩa na kĩrĩko atĩ nĩ tũgoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria nyũmba ĩno na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo na ũrĩa kũrendekana nginya mbeca nyingĩ cia kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ. We Ngai nowe ũngĩhota gũtũteithia, tondũ ithuĩ tũtirĩ hinya wa gwĩteithia. Ngai ũtangĩtũteithia tũtirĩ hinya wa gwĩteithia, tũtirĩ hinya wa gwĩtongoria, nĩ tondũ we nĩwe tũkoragwo tũkĩte mahinda me mothe. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kumagara tũcoke ciikaro-inĩ, ndahoya nĩgetha ũtũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Kũrĩ andũ marutĩte indo ciao, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka maũndũ mega. Kũrĩ na angĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia wendi mwega, Ngai Ithe witũ mwega, ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ ma ũtugi. Kũrĩ nayo mbũtũ ĩngĩ yarahũkĩte ĩtũmĩtwo nĩ caitani, harĩa andũ Paũlũ arorire akĩona ũrĩa manyariraga kanitha na atũmwo matukũ ma tene. Thĩinĩ wa marũa ma Paũlũ marĩa andĩkĩire Timotheo, wa mbere ĩgĩthiĩ gũthira akiuga atĩ Alexander na Hymenaio amaikĩria caitani. Niĩ Ngai Ithe witũ mwega nĩ ngwaria mũgarũ na ũguo, niĩ ngũmatigĩra we. Paũlũ aroiga atĩrĩ atĩ ũhoro wa kũrĩhanĩria nĩ waku we, ithuĩ tũrĩtwaragia ũru na ũndũ wa gwĩka wega. Tũteithie Ngai Ithe witũ mwega, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota kwĩhũranĩra, tondũ mbara ĩno ti itũ, mbara ĩno nĩ yaku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũmĩrĩria ithuothe na ĩtĩkĩra gũtũhe thayũ. Mahinda mangĩ ma kuonana Ngai nĩwe ũgũtũhe, nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia meciria mega, na ũyũ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo ũrĩa nĩwe Mwathani witũ. Tuseme amen. Naguo wega orona wendani wa Ngai nayo ũkotana no mũtheru roge na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Haya, tutanauma nĩ kwenda mũnjĩtĩkĩrie mheshimiwa senator andĩke harĩa ndama tondũ rũkwandĩkĩte mũrandĩka na mheshimiwa nawe nĩgetha senator ndarakĩoneka atanarũgamĩrĩrwo, mũrũgamĩrĩre nake akũrũgamĩrĩre nĩgetha haoneke hakĩrĩ hega. Na nĩtwĩyonie wega atigakĩranĩrie mũndũ hau mbere nake mambe marĩkie tu.
nigetha mahote gukorwo mandĩke wega atarĩ ũndũ megũkũmatanga na nĩguo he gũkorwo arĩ hega. Ajarani kutoka no nginya mwana na mwisho no nginya una class ni wake tukaya gute wambe muleke haikare oro uguo aya senator ucio ruga na aketa bonda mwana mamoga spares na atemuru wamirire kurugamira akaigwe Like you arũgamĩrĩire ndama ũguo ũndũ wa kwanyu no mwehere hau ĩyo nĩ yao marĩrĩ kĩgeithanie ithe tondũ nĩ njega ruga sana au nĩ hega sasa ũtigana nyambo ya kwanyu Masyara.